Idari othe wejo bathi kereria. Mansaim Nyamburu na kaka. homuka ukanyita mwana ugathomithia oka guku ni undu wa kiria arathomaga akaga wira akaingira biacara-ini ciaku akoiage riu kuu biacara-ini kana akahika immediately ndari kindu giaku we ndunarira akahikalia Homuka mitambo-ini ya Kamemeka yoka muige. Tuone montumia ne gyara di mo, ode wongi renga no shani na ne gyara di mo.
rĩtĩnĩ gĩa rathimwo othe wakuirwo nĩ mũnyinyi nĩ gĩa rathimwo othe wakunyangirwo nĩ nyina nĩ gĩa rathimwo othe woirwo nebe nĩ nyina nĩ gĩa rathimwo mamiye Wajira sukari ni urambata ngaigwa nkurira wajira maende menaru ngaigwa nkurira yaruma myura iyo gitahika ngaigwa nkurira dona mwiri waku tare hinya ngaigwa nkurira mamiye Tuone motumia negera dimo Ode wongire ngadosya nyina negera dimo Ode warugamire na refe negera dimo Ode wakuirwa ne monyinyi negera dimo Ode wakunyangirwa ne nyina negera dimo Ode wohirwa na bebe nyina negera dimo mamiye Atagwo David Kegama rwĩmbo rwĩtagwo mami wa Deri no wa Derire no atomo Nenda atomo ro kata Nenda atomo Ndero njoke ngoikarie ati ndukaigue guoya ndakigua guoya na njeria guku no konde kumenya kanjeri ni eguka ndi kumenya njeria guku ndiakimenya gitumi gia njirwo ngoikarie ta ukorwo ana mwana tatagorire uko magana tagorire taigire kwira guku ata wikawe wika weciragia wi honi na nduri honi kwira guku nguonagia ha honi kasi akinya thaa 11 umagare era muthikiriria witagwo atia ni njitagwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo Muskodi na ni ucio very good ndakinya ndoka gwikaria man ndoka gwikaria Mansaim eure ai koroka gojikaria ni thengio weekend yaku irahana gatia ni weekend yakwa yari njega biu no thabari nyingi ngoretwo nacio weekend era thabari nyingi muno na guku guo Murang'a yes na undu uria urangenirie muno actually ona ngwicira ni mwahurite report o Friday mukiumira ati kata ndagakorwo kuo kuma Jumatatu report yo ndacindirie na guku Murang'a wandie ciana iracoka aya ndie ciana iracoka athie biu ndie tari guthie biu kangai ari kangai ari ka kiama ne wauga tati okeo ngano cia kiria cia Murang'a kura nikuo ndaiguagira atiriri ati ona kata ndariku ni atiga atangatha ndarikuo nona riu hau ngiambia kuhura thimu ngikuhurira ndia kunyitirie niguo ndahurira kata aranjira ni taguo kwina undu ta ucio ndona ndahurira nene guku ri yahota kwambia kuhana tari kiundu gitari kiega we niguo riu ndauga njuke ndaimithio muthi no riu weekend kiria kiramakirie ri ni handu turakorire nduthie gwite ti kugwa twakorire handu nduthie rakwamite aihurite andu makahinga bara tugekira jamu miena yeri niguo na twarora nduthi wega tukona nduthi riu twi haraihu tondu ni ndaeta ngari ya gatano uguo matatu na tukuite ndirakiamua nguhiririe tuone niki kana ndu tukimateithia okora andu maguthukio handu onako ni thibitari handu hakuhi niguo twakuhiriria ri niguo turakorire ni nduthi guturikite kuguru na riu andu othe mekitete hau aihurite jamu makirorera ni ndarirwo atiriri na imagine andu makiuma beci moke kuona nduthi nduriku kuguru kaita turikaga ngakwao itiwe ka nduthi nditurikaga maguru tondu mbere ni ndatwarithia nduthi gukuo ona gukuo ndie ndakuona nduthi ndie ndakuona nduthi hindi urenda guthii handu hatangiingirika wikaga atia seriously ni ndie ndakuona nduthi
Leo ucarirwo biũ na kwĩna jamu. Ndiĩ ndacererwo biũ na gũtirĩ gwakorwo na jamu. Niĩ ndirĩ ndoya kũgũrũ gwakwa ngaingĩra nduthi. Ndũrĩ wataganĩria. Na reke ngũteithie ngwĩre. Nĩ nyinamagĩria anake acio mũno. Ndereba cia nduthi. Mũno. Na nĩ ndĩmahete gĩtĩo. No arĩa hete gĩtĩo rĩ, nĩ arĩa nao makorwo na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ebarabara. You are getting this? Yes. No nyamũ ĩyo mũndũ gwĩtwo Wanjĩra wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Chef Gathemba. Ũyũ ti wega. Nyamũ ĩyo Gathemba rĩ, Chef rĩ. Nyamũ ĩyo rĩ. Ti nyamũ ani ati kindu ati ungituika ati ni kindu ati ona ngiraha muno, especially ithu twakinya miaka ta itu wanyita ndu wakinya ruhuho. Exactly. Ni ona to ruhuho ni kirege tumire ndege na ngiuga uhnie na nduthi ni tuora no ri ni kuite one of my friends wanyita ikuite one of my friends na githe mundu akinyitagira agacoka akanyita moko na guku thutha kana gakinyita ndereba riu we ndendire kunyita ndereba to ndereba akirwo mundu rumetake ari ona thina ndu kingera kunyita ati uhimberie mundu rume ungi githemba kiho riu we acokirie moko atia na thutha akinya kuria nginyire ri itondu ni agikinyire haria athiaga na arehagwo haria twari o we igite moko ri no guo maikarire makira gwika atia ucoka makira gucoka riu ndi ona nduthi tukeba tukwiranirwo hau arabu secondary ri nduthi ndiri kindu gitagwo seat belt ndungio ndiri mucibi wanyita thandi ri nduthi ri kindu kiu kingi koragwo itakoragwo na kio ri ndiri nyamu ici mwita kiria airbags ndiri airbag wanyita na we we body we riu ni we body and everything na ndiwe kandi uri wamenya nduthi ibalanceagwo na matu. Acha ndiyo ndukireke guthomithie my friend we ona we ugithiugo na barabara ri matu maku ni makubalancaga he kanyamu ngirutwo haha matu-ini uturi uthia na mwena uguo ta ngari iria ciakira ndikata center board center board Reba koragwo mukiro wa rambi na giria ndwera koragwo mukiro wa ungi iyo uri thikiriria kwire matu maku ha matu-ini ri matu-ini ma mwiri wa mundu ri niho center board si center board ni urwana kanyamu karia getagwo kira spirit level ya gwaka na aki na githire tumai wanyita tumai twa balance ri twa mundu twa matu twagire twa mwiri wa mundu tukoragwo hau no tumai tukoragwo koguo ri ona he muguthire ungiguthwo by the way rui muguthire ungiguthwo no nginya toro thibitari ocokio mai macio macokia ne magi ukorwo mata soka wajire atiriri nduthi ni ya maguru meri mutwarithia ni wa maguru meri hacoke haigire ungiringe mundu ngwa maguru meri riu ri thina ni atiriri no uringe ona bambu by the way na nikonaga nduthi ingi uketengerete hure bambu wega ri andu acio no kugwa magwaga tondu mai mathaka mwena umwe you lose the balance so nduthi tigate ni kiria ri ni uhoro ucio wa ukorwo ati ringi ni ucereirwo na ni ukwenda guthii ihenya wanyita nduthi ti kindu ge itherũ by the way na gutwarithia nduthi is not a joke we no gutwarithia nduthi tie ndatwara no ndanakuo maithikiri rĩtio gutwara no gutwarithia maithikiri utiganu wa gutwarithia maithikiri na nduthi ri maithikiri ona nio nditu muno uko ndu gutwarithia maithikiri gutwarithia nduthi ni raithi nduthi ekete oguo no na maguta mayo tigana horo meguoko tigana horo wa maguta ma maithikiri mego me maguru kiriwe ndukeke kuyoro ndirakwe ngukwira atiriri ungikorwo ni gutwarithia maithikiri gutwarithia nduthi ni easier wanyita reason being ugitwarithia maithikiri ri kuguru kumwe ku iguru ri guku giuko gugithie ri ugikate uguo gucocera wanyita no ngia kuiga mutwe waku wega ri tumai tukukwiraga ri no twike atia no tuthi mwena umwe no tuthi mwena umwe twakiria no nduthi waigirira tuguru twaku hau no kiria no bureki guku wega kianda maguta mwena worio kirasi mwena wa motho riu yogeka atia na mutwe ni ukuiga straight ni undu wa mai na mutwe ni ukuiga straight ni undu wa mai niki kingi urakibatara riu niki kingi urabatara nduthi-ini ega kweaga uhoro maundu mangi ti mucetho imagine mundu akomete agakoma na mwena umwe mudereva wa nduthi akarara na mwena umwe tumai tuu tugathama agacoka rucini tugagucoka mukaingira nake githaka
Mwakora gĩthaka andũ makĩrenda atĩrĩrĩ maigĩrĩra haha na hĩndĩ ĩyo moigĩrĩra hau gĩthaka nakĩo gĩacokana mũtonye ũgũra gĩthaka na gĩthaka gĩkĩaja gĩcokanwo no thĩ no mũndũ ũcio ti problem ima nayo nene tũmaĩ ano kwenda ũthome ndoka haha niĩ ngũthomithagia niĩ nĩ mwarimũ waku wĩyũrie balance yaku werĩ we tondũ ũtembeaga ũguo rĩ ũregaga kũgwa nĩkĩ nĩ tũmaĩ eni ũguo njĩra nguhĩ Mansaim rĩ ũngĩthiĩ stage ya andũ a nduthi wagĩrĩirwo nĩ kũmera mambe marũgame hĩndĩ ũguo kũmera mambe marũgame we nĩ gwĩtĩkia Ngai wakinya hau we wĩtĩkia Ngai atĩ maĩ mao rĩ ĩrĩa arenda gũkuĩra Ngai atĩrĩrĩ reke maĩ make makorwo me balance merevo exactly and you see no na hĩndĩ ũnyuĩte njohi ona hĩndĩ ũnyuĩte njohi igũrũ ya gũkorwo atĩ gũkũ ũguo magũrũ nĩ maregaga wĩra rĩ wanyita gũkũ ũguo magũrũ nĩ maregaga wĩra gũkũ maru-inĩ tũmaĩ tũu hĩndĩ ĩrĩa ũranyua njohi rĩ ũranyua njohi ona tuo nĩ tũitakagĩrwo nĩ gacohi kanini ona mũndũ akinya merĩ mbere agakinya matandatũ thutha tondũ njohi nĩ nditũ kwĩ maĩ mũndũ ũkũinũkaga rĩ you see mũndũ ũkũinũkaga ndĩka nonete andũ acio atĩrĩrĩ ta nĩ ũrĩthiĩ rĩrĩa ũrĩkorwo wĩ rũtha ũthiĩ na gũkũ kwanyu na gũkũ tondũ nĩnjũĩ nĩ kũnyuagwo ĩ wone mũrĩa bi thaa 4 cia mũthenya mũrĩu thaa 4 akwĩra atĩrĩrĩ Chef Gazemba kugaga atĩrĩrĩ ndĩrĩ kũinũka nyinũke nĩ kũinũka nyinũkĩte ũmwĩre sawa we kĩinũke na niĩ ndanginya buroti ũthiĩ ũhũre buroti mathaa maya merĩ ũgakora atarĩ arakinya ũgakora atarĩ mũkinyu tũmaĩ ũikara hau ngũhe ũhoro na rĩrĩa ona rĩrĩa wakuo nĩ nduthi ndũĩ wega ũndũ wa bata na mwanya nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtrust ũtrust ndereba wake wa nduthi ũmũtrust wamũtrust maũndũ nĩ mathiaga wega wanyita na ndiĩ ndaigua mũndũ akinyĩte he ndereba wa nduthi akamũria atĩrĩrĩ mwanake ngoragia atĩrĩrĩ nduthi ĩno rĩ werutĩire gũtwarithĩria kũ ndiĩ ndiakĩrutĩirio na gũkũ mtaani ũguo anyitagĩrĩrwo nĩ imwana iria ingĩ kĩndũ ta kĩu anda atĩa ndũkũngua ũthiĩ kĩndũ ta kĩu ũthiĩ kũria mũndũ atĩrĩrĩ kawakwa rĩrĩ ũrarĩhia atĩa rogaikarĩra kũhũrithia rori ĩtogwo ona rĩrĩa ũrakuo nĩ ngari rĩ nakora mũtumia aingĩririo tukutuku-inĩ nakora ona ngari rĩ matatũ-inĩ rĩ ndũrwathiĩ niĩ ndakora mũndũ akĩra mũndũ ngua we ngwĩga atĩrĩrĩ amba ũrute license tuone nĩ ya mwaka ũrĩkũ ndĩra kũmenya ũtwarithĩtie ngari mĩaka igana ũthiĩ kĩndũ ta kĩu ũingĩraga mũkaingĩra rungu rwa rori mũrĩ othe ona mũkĩingĩra nĩ mũkĩmenya ndereba nũ kamwaragia na ikanga kwĩra atĩrĩrĩ ũndũ mangĩ nĩ trust nĩ trust nĩ kwĩhokana rĩu ona andũ acio kwanyu rĩ nĩ kũnjĩraga na gũkũ Mũrang'a acio kwanyu Mũrang'a rĩ ũkũheaga ũhoro wao rĩ gwĩcia no andũ gũkorwo me indo na gũkũ gwĩcaginĩ by the way andũ marĩkia wĩra rĩ tondũ hau rĩ gũtihana gũkũ mũgũthiĩ tu muge atĩ reke tũhurũke haha Kĩmani hau nduthiaga atĩa hau yatũrĩkĩra kũgũrũ ĩni wakamũiria gĩtumĩte mũhurũke mũkarĩa mũcaca na mũkarĩa story kũranagia we wa Simio kana we wa UDA wacagũra ũũ ũthire maũndũ maingĩ by the way na niĩ nyendete maica ma nakũu maica ma nakũu by the way matihana ma gũkũ nginya kĩmĩtũmĩrĩre ya mbeca rĩ ũraria ũhoro wa mĩtũmĩrĩre ya mbeca na nyuma haha thĩ oro rĩu ndahũrĩrwo nĩ mũndũ na ngwĩkĩrĩte loud speaker haha thĩ haha wĩmĩrĩ wĩtagwo ũrĩa ũcũnjo wĩtagwo Martin haha thĩ aigua akĩaria ngĩrwo atĩrĩrĩ ati huyu mjamaa wa posters anasema hujamtumia do wanyita na ndamwĩra atĩrĩ wacha nitamtumia ndona Martin yenyito amwĩra atĩrĩrĩ usitie wasiwasi kila mtu hakuna mtu hana deni Kenya ũthũngĩte
Nginya jeri. Muria ne ukora. Aikara jeri kana ndari mwana. Aikara jeri kana ndari mwana. Na nĩ mũharu. Na thirĩ. Toguo kũu. Na thirĩ. Na thirĩ. Azoke utare umuthi ni mweri cigana. Ona kĩrĩa kĩũru nĩ wika. Nĩguo ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ rĩu tani. Na niĩ ũtungata wakwa ũkĩrĩ mũnene. Ũtungata wakwa nĩ mũnene by the way. Nĩtwahanana. Niĩ. Na niĩ rĩ. Ũtungata wakwa nĩ mũnene rĩ koguo. Niĩ ona gũkorwo ndĩ na mathirĩ is not a problem. Kona bũrũri wĩna thirĩ rĩ. Bũrũri we wĩ wage. I'm telling you. Rĩu rĩ karibu sana. Asante sana. Rĩu we ona no ũthiĩ rĩu. Kũ? Ũgĩkĩigua nĩ ũkwenda gũthiĩ. Kũrũ ndĩrathiĩ niĩ. Ndiĩ gũcia no wekĩra ũira ndirakua. Na nona ndĩ hero thi. Nginya ngũikarie nginya kaheho kaingĩre. Ona ndi kwanya nĩ gũthigina ndĩrathigina. Nyona kana nĩ gũkora. Ndĩrathigina mũthuri nĩ kĩrĩa niĩ ndĩire. Nĩ kĩrĩa ndĩte. Wathigina wakorwo nĩ tũmaĩ. Ndithiginaga ona ũguo by the way. Ona kata nĩoĩ na ndĩmwĩraga na mũrie mũrute wega. Ndirĩaga wega. Anyita. Ũkĩtuĩka atĩ we wĩra ngũno akuhagia mũtumia wendagia mĩtungo haha. Ucoke uke ati uge ati nĩ ũgũkorwo. Ta rĩu ona itata rĩa thigino ũtakĩrĩ. Ka itata rĩa thigino. Nginya na itata rĩa thigino. Ndiagethigina na ndikĩrĩmĩte. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ũikũrũke harĩa, ta rĩu ũikũrũke harĩa. Wagĩthoma akũnengere tũ pieces twa meloni na kananathi na tũrigũ na gatoothpick. Atĩ nĩ kũrĩa ũrarĩa. Teo nĩ healthy eating. No nginya ũkorwo warĩa biribiri nyingĩ mũno. Rĩu thikũ ici irĩ ndaregire. Niĩ njũkaga na kĩndũ rĩu thikũ ici kĩretwo packed lunch. Ĩgakorwo ĩna kĩ? From home. Ĩgakorwo ĩyo nĩ kĩ thĩinĩ. Indo cia mũthuri wa rika rĩrĩ ũrĩ ona mĩaka yakwa. Ndĩronire ũguo mũrandu arĩa ndwarithia gũkũ rĩ. Mũrakĩenda ngĩcoke kwa mwene nyaga mũgĩtigwo na wĩra ũyũ rĩ. Ndĩronire ndĩe wega. Ndĩe wega. Ndio ndagũtigĩire kata haha. Ndũkanjĩria ngĩnjĩra ũrĩa mũkugaga. No menyere kũheagwo ndeto itarĩ ciama no anjũririe. Ndingĩkũria tondũ wa rĩrĩ. Mũthuri rĩ. Mũthuri ndatindaga agĩteng'erania na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Nĩguo gĩkorwo inyuĩ mwĩna kata endu wanyu nĩ ngue rĩ. No angakatania na ngũheagwo tũre biũ. We nĩ ndaiguire ũkiuga atĩrĩrĩ. Ndaiguire ũkiuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio rĩ. Angĩkorwo Ngai ndangĩkĩmũhurũkia ndakĩone wĩra handũ hangĩ. Arĩcie kũrathiĩ mwana. Onokorwo nĩ wa mũkawa. Wĩra handũ hangĩ. Ndagatinde agĩcoka kwĩrwo nĩ mwega mũno. Wĩra nĩ mwega ũkoragwo wĩ mwega no wĩ mĩnoga mũthuri. Ũheo ũhoro. Tanupatia maneno. Asante sana. Karibu sana. Thank you mũno karibu. Tũgĩtindĩkane ũguo. Nĩ gũkũ ithuĩ nĩ tũhunjagia. Tũtirĩ kĩndũ tũtaragia tũtirĩ kĩndũ tũtaugaga. Rĩu we ũikare ũthome. Ũrĩa tũtirĩkaga na maũndũ njeri-inĩ yoi. Ũrĩa tũtwarithanagia na maũndũ na gũkũ gũtirĩ ngũmano gũtirĩ njuko gũtirĩ mũhahi gũtirĩ mehemehe gũkũ by the way nĩ wendo mũtheri na ndaiguire kuga wĩ ngoro nene njega biũ njiguaga atĩ nĩ ũkoragwo na ngoro nene yendete andũ we ngoro yaku nene nĩ wendo wĩkĩrĩte peke yake. Ithuĩ nĩtũrĩkĩtie kũmenya wendo wĩ wika ndũngĩtũma ũtũre muoyo. Hena maũndũ mangĩ ũbatara wĩkĩre thĩinĩ wa ngoro ĩyo yaku marehe na wanyita. Kĩndũ kĩa mbere tabarĩra ĩno ĩrutagwo wĩra nĩ itonga. Ũrenda kuga atĩa rĩu? Ndĩrenda kuga nĩ gũka gũkũ gũtũthĩnia na gũtũkomba. Twĩna njeri ithuĩ nĩtwarega tumekata. Niĩ mbeca ndĩ nacio rĩ. Ndũkanaume na hau ũngĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ kana wĩna njeri atĩrĩrĩ. Wĩna ngiri kũnengere ikacio njikĩrie thimũ-inĩ. Ithuĩ tũrutaga wĩra ũcio. Tũrutaga wĩra wa gũcenjania mbia. Atĩrĩrĩ wagĩthiĩ nĩ disqualifyĩte. Safi kwa loto na kuongoririkania ni uhotani guku nikuo twaragia uhoro wa ahotani ngiri ithatũ o muthenya na ahotani aya nĩra twĩtaga guaranteed ati no uthake o riu
in fact namba cia kuna cia kuringana umere still uri muhotani agithake ru tondu na kwina draw iragiuka ya binashara ya hwaini na thĩinĩ wa draw ino haha niho ukota kuho kana haha niho ukota kwikuira kimanjika kia bia kuma kwa loto ogi kuririkanagia ati no hari na ciringi 250 ungeinukia githake nigetha wikirwo thĩinĩ wa draw ya binashara ona kana wikirwo thĩinĩ wa draw ya tha cia utuko guthaka loto no ure mundu ekaga guthaka loto ni raithi muno by the way ni thakaga uthia hari ha M-Pesa ugekira paybill ni 77700 account ni mugekira kigo kameme amount ri ugekira gatagati ka 50 na 1000 asante sana thank you thaka loto maundu maku makorome sawa sawa na Mwalimu Plus Learning Management utungata mwerovio wa ICT uria urahuthika na cukuru ciothe no utungata wa Mwalimu Plus ni uratona na system area iho ya githomo no kahotithia arutani hamwe na aciari kumenya o uria o murutwo arathie na mbere kimathomo na Mwalimu Plus irateithia arutani guthondeka report ya o murutwo ku mark na ku grade homework ningi Mwalimu Plus ne hotithagia murutwo kana mwalimu guthie na mbere kuma haria atigiire hidarere thukuru wothe uria ukuyandikithia na Mwalimu Plus ne maraheo tablet na software ogwo matigotinda makigura indo ingi cia goro ogwo agikorwo wi mwalimu wa thukuru tigirira ni we yandikithia na Mwalimu Plus safi na no drakuririkania uhoro wa app ya gikiro kigoro app ya K24 Plus app ana app ino ngimigathika thiini wa thimo yaku we ni urikoragwo na mwijoyo uria wothe ukwenda ni tondu guku ni kukora kwina nyimbo kwina comedy documentaries kwina tabarĩra cia ciana no ukora ati guku kwina movies igathikitwo guku kwina telenovelas na no ukota gucagura TV ira we ukwenda kwirorera ona ucagure radio ira ukwenda guthikiriria na app ino ya K24 Plus kome download urathi hare ha Google Play Store ya thimo yaku kana App Store ome download wambie gukenera wiroreri waku I'm telling you mkona movies ya Jackie Chan na Samohang ciothe ikoragwo ko ona cia guku bururi-ini ciiko na Van Damme na Sosniga na mundu etagwo Boroyeng Sosniga no oraga kandu Hendi Sosniga ari muri muno araga andu na karati nake Boroyeng ndiwe Boroyeng una andu watengeragia mundu nginya worira mutito ndagitigana nao akunyita ari ndakuhuraga aunaga ngingo akauna ngingo ucio guoko gwake ri ni kwa momoraga nyumba ndamuririkana yahuraga nyumba ngudi ndamuririkana gorofata Times Tower ndaiguite hindi atengeretie guka wa uria by the way wow kuria kabiti wa kamado wake oi amutengeretie na pawazo eto Boroyeng ni ucio ni ucio hihi ni uĩ atĩ Petans Kenya nĩ thukuru wa kĩrathi kĩa igũrũ kũrĩa ũbundithagio kothi ya machini nditũ yani ya kũhũthĩra matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift, turera na ingĩ nyingĩ. Arutwo arĩa mekĩte plant operator course nĩ makoragwo marĩ marketable tondũ nĩ magĩaga na mĩeke ya kũnyita itemi waki-inĩ wa mabarabara o hamwe na manyũmba makona mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Na nĩkĩo Petans tũkũreheire Angukia Smart Driving License campaign kũrĩa ũraheo 30% discount weyandĩkithia honge-inĩ citũ ta Makongeni, Juja, Wangige, Dagureti, Kikuyu, Kasarani, Uthaya, Kũng'ethera Stage, Tuai, Kayole, Tasia, Buruburu, Mwea, Kagio, Kĩrũgũ ya Karatina, Uthaya na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS itarĩ marĩhi thimũ nĩ 0721328383. nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ
K24 Plus app. K24 Plus app no umeamukira kuma Google Play Store ya thimo yaku kana App Store, na K24 Plus app na kiria giothe urabatara kuma nyimbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thiini wa K24 Plus. Na nĩ atia wega mwe wa K24 Plus app nĩ ati ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩrorenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Safaricom rĩu nĩ marakũhe data bonus nĩgetha ũheo 100% data bonus ũrabatara gũkinyia target yaku ya o mũthenya. Kũmenya maingĩ ikaroha mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ũmũthĩ tũrathoma alphabet na kĩambu tũrambia nawe nĩgetha nyone kana nĩ ũnyitaga maũndũ. K for kukurukakara. Nĩ wageria no ũtige itherũ. M for Mothokijo paint. Rĩu nayo nĩ ndũ. Cheni ndomoe. Mothokijo paint moĩkaine Kenya ng'ima harĩ gũtukania marangi mĩthemba yothe. Baba itũ nĩ mnoma hakagĩra andũ Mothokijo paint. Sawa, nĩ ndetĩkĩra. M for Mothokijo paint. Mothokijo paint nĩ specialist agũtukania marangi makĩria ma 10,000. Oho nĩ mendagia waterproofing ĩrĩa ĩgiragia maĩ gũthũkia mwako waku. Macerere ũmũthĩ honge-inĩ ciao ta Kasarani, Utawala, Kamakis, Ngong, Rongai, Kiambu na kũngĩ kũingĩ. Mothokijo Paints, building with you since 1995. Safi mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ niĩ ngetwo Mansaim na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo, na no tũrakũririkania ũhoro wa loto. Kwa loto nĩ ũhotani mũtheri. Kwa loto andũ maumagĩra marĩa hotani. Wekĩrĩ ũrabatara gwĩka no gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathaka loto nĩgetha ũturanĩrwo na ahotani 3,000 arĩa mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ egũkorwo agĩkua akanyamũ mũndũ ũgũkorwo agĩkua mbeca kuma kũrĩa kwa loto agĩtigĩrĩra nĩ wathaka rĩu nĩgetha ũhote kũboost biacara yaku, o boost mũhuko waku, ona ũhote kũboost ona maũndũ maku marĩa ũteng'eranagia namo ma o mũthenya. Na ngwĩkũririkania atĩ kũrĩ ona draw ĩgũkorwo ĩgĩkwo ithaa-inĩ rĩa thinacara gĩthakio no rĩu ũturanĩrwo thĩinĩ wayo, na kũrĩ ona ahotani megũcomokete ona mũthenya wa ũmũthĩ ta Evelyn Wanjiru, Peter Kinyanjui, Francis Moigai, Mase Moirone, Samuel Joroge gatagatĩ ka angĩ. Aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka ahotani arĩa tũrakiuga nĩ 3,000 arĩa twĩtaga guaranteed a o mũthenya. Nĩgetha nawe ũtuĩke mũhotani na loto ũrabatara gũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill, wĩkĩre paybill number nĩ 77700, account nĩ mwĩkĩre kiugo kameme, amount wĩkĩre ciringi 50. Mambo yako ikuwe sawa. Korwo gĩtaranĩrio na ahotani. Na no tũrakũririkania ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wathecwo njanjo nĩ tondũ njanjo nĩ nginyanĩru, njanjo ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We tigĩrĩra nĩ wathecwo njanjo nĩgetha ũhote kũgĩa na wĩgitio namba 1 gwakinya nĩ ũhoro ũcio wa kũhũrana na mũrimũ wa corona kana mũrimũ wa COVID-19. Na njanjo ciĩkuo na nĩ nginyanĩru na nĩ irathecwo mũndũ wothe wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na kana mĩaka 16, na no tũrakĩũria tũteithĩrĩria arĩa akũrũ nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa health.go.ke nĩgetha mahote kwamũkĩra njanjo. Na oho ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩramenyithia atĩ mũtigetigĩre side effects tondũ irathirwo na ihenya na cingĩgaikara mũno rĩ no wĩkinyie thibitarĩ hakuhĩ nawe kana ũkĩingĩre rũrenda-inĩ rwa Pharmacy and Poison Board nĩgetha ũmenye makĩria. Tigĩrĩra nĩ waheo njanjo ciothe cierĩ na ũririkane kũrũmĩrĩra mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tondũ ona wĩna njanjo no ũgwatio kana ũgwatanie corona. I'm telling you, nĩ kwĩthĩte Luce Kavori arĩa mwana wa Gĩkomba kaja no kũhũmũkĩra atarĩ na ũru. Nguonete mũthuri twĩtaga Njuguna principal wa Kamagota na kĩrakio mĩtambo nĩ Loud and Clear mwena ũrĩa wa kũndũ twĩtaga Mũrang'a. Nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Kimiti wa Mũrĩu arakĩnjĩra welcome Chef Gathemba mũno thĩinĩ wa Homoka na agakĩnjĩra mwena wa Kamwangi Gatundu North. Tuko pamoja sana Gateyo Rugundi nake arĩ o harĩa Kasarani ehorereire akĩmenderia kĩndũ gĩtagwo machike na njĩra nĩ akũmĩkusalamia sana Irũngũ wa Kĩrere. Asante sana na ũrakĩnjĩra ũratũthikĩrĩria mwena Faith wa Rwesambo. Asante sana na tũgeithĩrie Faith na tunakĩmwendithĩria ũhotani ka mĩcore akiwa rũbara twambĩrĩria na rwa Ohangra Bita rwa mũndũ ũgwĩtwo David Kigomo kana David Kigomo Elder Richard mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Gemma, a close friend of mine nake arakĩnjĩra
mundu gwitwo no maracaka giko kia John Bakari na John Bakari akahurukio tariki 8 mweri ine uyu turorete na agakionjira gitumine tondu kwina andu wao kana andu a nyumba aingime jawa bururi na no nginya magietererwo na twakiuga Ngai ni guthie na mbere akimuteithĩtie na akimuhete uhoro ucio wa kwiyumiriria aja ngwithirie Jack Mureithi wa Bima Road kehio plumber na Mokoyo Road Business Fraternity pamoja sana na tugeithirie mundu wetagwo Dan wa Ngamira ni tondu ari ona hau Bima Road agaithio muno ni Masewanja ngari-inĩ ya kuma na Ikuru mokite guku na nuclear sacco KCS 531Q arauga kou andu no gwikenera ngari-inĩ na mundu gwitwo Shiro wa Kubwa Seeds ona kena kuithia muno wa Mwandĩka wa Kariobangi Njathi wa Iria Ngura wa Thika na mundu gwitwo Boni wa Alexe na kenda twendithirie family ya Wangari wa Nyagapore na gukorwo na matigitwo ni umwe wao na mathiko magakorwo muthenya wa rucio kuria kundu gwitwo maili 6 Ngai amuhe thayo poleni sana Mahanja magafira riu ni hindi megutata taitata ria oke na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi thatu nene theinie wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and director theinie wa K24 TV Kivombi Chati Fuka Ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu keri tugekira mask hindi ciothe gatatu waigwa ta we murwaru ugathie kuroro thibitari na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19 ne tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19 Haleluya Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Musiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapo wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukrani sana kwako. Endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Muthenya mwega na tunukiwa offer o muthenya wigire offer ciothe handu hamwe ta offer ya kuhura thimu unlimited ithaa igima na ciringi 22 uhure thimu kuri network ciothe ririkana wenda mahinda ma kwaria hihinya *444# uheo tunukiwa ya unlimited calls warie ithaa igima na ciringi 22 Safaricom for you niyo ikire gitumaga Fanta etwarane wega na cefe ni tondu ota Fanta no cefe ciecama Ndubataraga mawatho maingi kuria cefe ati no nginya uhuthire thani ikombe na iciko kana metha na iti niguo hote guikara thi uria cefe aca cefe no urire handu o hothe uikaire thi handu kanyeki-ini matatu-ini ona kana mugitembea na arata cefe itire kigio giciria thakaria muturire waku ona murire waku wa cefe na Fanta kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega leshau 99.4 FM mutabo kimenyithio ni K24 Plus app riu ndurafatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku urafatara o app imwe tu iria ina nyimbo thinema series tabarĩra cia ciana documentaries mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda wega wa K24 Plus ni ati atire marĩhi mahithe ũrĩhagira tu kĩrĩa ũrenda download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid na ikihanda thaa 11 mundu gwitwo Dan Wainaina ne ukorwe haha na gatagati ka maria arathagathaga andi ati kamiti ya IBC inyiririo ehitukie maritwa ma ahitaitaniri iturwa aria matari na mathomo ma degree na atongoria a kiama kia UDA utanya ithurano cia wamurani ire na waragania ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ
tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ushindi Dishwashing Paste. Ũyũ nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo. Wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ. Wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi Dishwashing Liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo, metha, nginya itambaya cia riko. Ushindi Dishwashing Liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi Dishwashing Liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ. Majina naitwa Secheruti. Asante sana kwa Leto Foundation kwa mmetuwezesha. Rest of today imepana sana. Tumefurahia. Asante sana kwa Lotto Foundation. Thank you so much. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kumbuka wakati ule tuliweza kukutana na kuwa na muda wa kufurahia pamoja? Wakati ambapo kazi, shule na maisha yetu yalikuwa ya kawaida? Tunakuhitaji ili Kenya iendelee kusonga mbele, kwa sababu bila chanjo ya COVID-19, maisha na kazi zetu ziko hatarini. Pata chanjo leo, ujilinde wewe mwenyewe, familia, jumuiya na nchi yako. Tuhimize watu wengi zaidi wapate kinga hii ili kulinda maisha na kuendelea kufungua taifa letu. Tembelea kituo cha chanjo kilicho karibu nawe au fungua portal.health.go.ke ili upate kituo cha chanjo kilicho karibu nawe. Tusaidiane kuendelea kufungua Kenya na kuokoa maisha. Tunakuhitaji. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. The new mobile money service imefika. Vuma ni wallet, maisha ya rahisisha. Kubuy airtime kwa network ni free. Sort bills zako na the Vuma pay bill. Ereha, tuma, amukira, igamuthithu, kana uheo ngombo thimũ-inĩ yaku nĩ Vuma. Kwĩyandĩkithia hũra *844# o download app ya Vuma ũmũthĩ. Gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa Vuma, ũgũtũmĩra Vuma agents kana M-Pesa paybill 800200 na account number nĩ namba yaku ya thimũ. Kana rũhonge rwa KCB Bank hakuhĩ nawe, ATM kana KCB Bank agent. Reke mbeca ciaku iflow na Vuma. Vuma nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyete fomu nĩ ĩrĩkũ. Fomu nĩ atĩ GoTV mokĩte na mũbango ũngĩ mwega mũno, mũbango ũkĩte kũhũthia mũtũrĩre kaimana. Rĩu no wĩgĩre na GoTV Lite na thogora mwega biũ, nĩgetha ũhote gũkenera na famĩlĩ yaku mũkĩrorera tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ, cartoons, nyĩmbo na ingĩ nyingĩ. GoTV Lite rĩu nĩ ĩgũithĩtio kuma ciringi 265 o nginya ciringi 199 o mweri. Ũũ nĩ kuuga atĩ bei imeshuka. Download my GoTV app kana hore *423# kuri-connect kana gũikara wĩ connected. GoTV, love it. Cheers to the guy with a plan. The squad that likes to have fun. The fan, the banter, and lots of laughter. Hakuna Matata bila Dredi au Rasta. Hii Destiny, wewe ndio master. Look smooth. Faster. Eish, come slowly. Hapa ni smooth vibes only. Gin Smooth, made for smooth vibes. Perfectly balanced for a smooth and refreshing taste. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Strictly not for sale for persons under the age of 18 years. Asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ nĩngetwo Mansaim.
Anigetwa Chef Gadhemba aka Wanya Thiondo. Karibu nyumbani. Asanta. Nashukuru. Mukara utikona maundu maingi. Ona nona nyuma kwe gucoka. Na ihenya rĩa njugua mwena rĩo kĩroko hĩndĩ mwena gatonye gũkũ gũkũ tikoragwo gũkũ nĩ kahora tondũ nĩ kũhũmũka ũkahũmũra mũndũ ũrĩa wĩ nduka-inĩ ũkahũmũra mũndũ ũrĩa wĩ ngari-inĩ ũrĩa watinda mũgũnda agĩkama anake aitũ a nduthi tondũ nĩ ndĩramenya handũ mũndũ rĩngĩ aikarĩte etereire gĩthaa kĩrĩa gĩtagwo gĩa kĩrĩa gĩa transfer nĩkana nĩ ithaa rĩtagwo rĩa transfer kũmasafirisha rĩu nĩ rashawa rĩu tiyo rĩu ndũngĩkĩmũtwara tũkũtũkũ kahora ũtegũkĩmwĩtio nakĩ mũndũ ũcio mũthikĩrĩria tũmwĩtagio matũ na ũgĩkĩmenyerere ũgĩra nĩmo marabaransi mũndũ gĩkĩrũ tũmwĩtagia ni masikio peke yake sawa ngĩkũririkanagia kũrĩa kwa loto nĩ atĩ thendi ciĩkuo mbeca ciĩkuo kũririkania atĩ kũrĩ ona draw ya ithaa-inĩ rĩa thinacara kũrĩ ona draw ĩngĩkwo thaa 4 cia ũtukũ rĩu we ndũgagĩtigwo na thutha atigĩrĩra nĩ wathaka nĩgetha gatagatĩ ka hotania ya 3,000 we ũturanĩrwo nao mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkũririkanagia kwĩna ciringi 250 ona ici nĩ guaranteed atĩ nĩ mbeca no mũhaka ciĩhotanĩrwo na nĩgetha ũgĩkorwo itari-inĩ rĩa draw icio ciothe nĩ ũrabatara gũtema itemi na ũrabatara gũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill wĩkĩre 77700 account name wĩkĩre kiugo kameme amount wĩkĩre ciringi 50 maũndũ maku makorwo magĩũka me sawa mũndũ oiga atĩ nduthi yendaga maguta manini ĩgĩkũra mũithikiri wendaga gũthiũrũrũkio matanga na hinya ũkĩambĩrĩria kumanĩra hau kawĩkĩra free no ciothe rĩ ũtiganu wa mũithikiri na nduthi no takĩrĩa no tũrĩa wonaga nĩ ta kũrĩa rĩrĩ nĩ ta kũrĩa sausage na kũrĩa kĩgwa rĩu indo icio cierĩ hinya nĩ tofauti hinya ũrĩa gũtũmĩra sausage thigwo gũtũmĩra kĩgwa na kĩrĩa kĩgwa kĩngĩkũhe rĩ tikio sausage ĩngĩkũhe tikio sausage ĩngĩkũhe tondũ tarĩki kũnengera marũngo matatũ ma kĩgwa haha rĩ na njoke kũnengere sausage 3 rĩ no ũngĩnina mbere wa sausage nĩ kũnina na ihenya thank you haya kĩgwa na sausage rĩ nĩ gĩgũteithia mwĩrĩ mũno nĩ kĩgwa nĩ gĩgũteithia mũndũ mũno mwĩrĩ na kĩ kĩgwa rĩ cukari ũcio wa kĩgwa rĩ nĩ cukari ũrĩa natural na nona cukari natural nĩ mwega mũno na mwĩrĩ tondũ nĩ ũthiaga ũkambatĩre kĩndũ gĩtagwo adrenaline nayo nĩyo ĩtũmaga mũndũ akagĩa na icoka rĩu we ũgĩgatuĩka atĩ nĩ ũkũnina kĩgwa nĩgetha wone cukari ũcio nĩgetha adrenaline ĩciarwo rĩ kana yume rĩ mũndũ wa sausage ekĩrĩa enjĩrĩ athiĩte acakĩre kũhũna athiĩte gũthiĩ rĩu ũguo kwenda ũkuonia example ya kĩndũ kĩragĩtwo nduthi na maithikiri wĩna ũhoti rĩ gũra nduthi wĩna ũhoti no ũtakĩrĩ na ũhoti rĩ nĩtũkiugaga atĩrĩrĩ rũrigi rwetagĩrĩria kĩ rwetagĩrĩria mũkwa koguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru gatagatĩ ka indo icio onokorwo rĩrĩa twagĩthiaga na maithikiri mũndũ nĩ anogaga tondũ handũ ũkinyagwo ningĩ no ũkaboco ũkĩrĩrie na baithikiri harĩ nginya handũ karĩma rĩ no nginya ũriuma nĩ ũkuma karĩma kĩrĩma-inĩ no nginya ume no nĩ twarutanagĩrio gũkĩrĩria ũgacocera ũrũgamĩte wacocera nake mũndũ ũmenyerete maithikiri maco iria akoragwo nacio agana cikwĩmbĩ rwĩ cikwĩmbĩ ĩni akagĩa kũgũrũ na haha thutha tũgĩtaga kũgũrũ gwa sport gũtwarithia maithikiri ti mũcetho mũthuri it's not a joke maithikiri is not a joke wega wa maithikiri nĩ rĩrĩ ũgĩũka rũcinĩ ũtarĩ ona kĩrĩ no ũgũthiĩ nĩ wĩte atĩ nduthi no nginya ũkorwo na igana rĩa maguta maithikiri ndũ ĩrahũthĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩ ũrĩa sausage icio 3 maithikiri ũhũthagĩra ĩrutaga hinya kũrĩ we nĩ ũrĩa ũmepa onakorwo nĩ arĩ wayekonegitagwo rĩ kuma kũrĩ we ĩkĩrwo maithikiri-inĩ rĩ wone hinya ũrĩa ũrahũthĩra ũtangĩkĩoya maithikiri ĩyo ũkĩmĩtiga nyũmba thaa 11 Shesheni ya kemerera, shesheni duranie, shesheni tongoretie, shesheni ya magegania, haya, kameme, haya, kayo kamwike, kameme,
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Auditor General kila mwaka anatuambia hii iliporwa, hii iliporwa, hii iliporwa. Wenye walipora wako tu umumu tu. Ugumania umaga ngoro-inĩ citũ rĩrĩa ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka tiguo ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ. The people to help fix this are the youth of this country. They stand to gain most. We will be availing OCA presidential candidate who will proceed to the next level of the Azimio Grand Coalition. Uma, uigiririku no shaba. Kamĩtĩ ya IBC kũhinyĩrĩrio ĩhĩtũkie marĩtwa ma hĩtahĩtanĩri arĩa matarĩ na mathomo ma degree na atongoria a kĩama kĩa UDA gũtanya ithurano cirĩ na cia wamũrani irĩ na waragania. Irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 11 irĩ cia hwainĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ahĩtahĩtanĩri a iturwa itiganĩte na kĩama kĩa UDA nĩ marĩ na mwĩhoko atĩ ithurano cia wamũrani nĩ igatabania na njĩra ya waragania. Ici hũngĩtwo nĩ mwandĩki wa mohoro kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Richard Mugo. Uyu ni uge wa ndagĩtarĩ Njagi Makanga akiaria mwena wa Kĩanyaga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũrugũria kĩoneki gĩake gĩa gũkabũranĩra gĩturua kĩa ũmbunge wa Gĩcũgũ hĩndĩ ya ithurano nene cia mweri wa kanana mwakani o ũyũ. Mukaumĩra kanini na kanene nginya marimani ma mbuko maumĩre moke mombe kura cia nomination ya UDA. Njagi nĩ ateanĩirie mĩario ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩtherema yegemaine na ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA gũkĩrĩkana atĩ nĩ kũrĩ na abũranĩri ma iturua itiganĩte marĩkĩte kũbewa tigiti wa kĩama kĩu nĩguo magakorwo makĩrirũkia bendera yakĩo ithurano nĩ nene. The president, they are concerned just like anybody else. Owake rugĩtwo nomination cia UDA. Tondũ kũrĩa mwago kwaterere tuyona tigiti mũbuko tondũ atĩ mũnene wa kĩama nĩ my brother in law na negwendetwo icu. Mangĩ makauga aterere tuyũĩ nĩ tũtũbeo kabinda ga kwaria rĩa mecanio yekwa koguo tigitikorwo mũbu rekei mwĩre gũteũno tocio UDA ĩwĩka genuine nominations cia kĩama. Ivinda-inĩ rĩu Njagi Makanga nĩ athingatĩte ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũtabania kambeini cia thayũ. Tũruta siasa itegũtũma twĩtwo marĩtwa na gũtikae gwatuĩka kwĩ mũndũ ũbũrirwe kana wagerwo ngero nĩ ũndũ wa siasa gũtiganone kĩũndũ tocio. Hĩndĩ ya ithurano cia mweri wa kanana Njagi nĩ atanyĩtwo kũng'ethanĩra na mũmbunge wa rĩu nĩwe Gĩcimo Kĩthĩnji ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ nĩwe Njogu Barũa hamwe na ateti angĩ arĩa marĩkĩtie kuonania nyota ya kũbũranĩra gĩturua kĩa ũmbunge wa Gĩcũgũ. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na atongoria a ngathĩ ngũrani no mahĩmbĩirie itua na rĩtana rĩa igoti nene kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC kũhĩtũkia marĩtwa ma ahĩtahĩtanĩri a iturwa cia ũmbunge ona matarĩ mathomo gĩkĩro kĩa degree. Wa ica ikuhĩ nĩ mũmbunge wa Kajiado ya irathĩro nĩwe Peris Tobiko akiuga atongoria aingĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtungatĩra mũingĩ nao mahingagĩrĩrio kumana na ikĩro cia mathomo mao. Arauga atĩ mũingĩ ũrĩ na wĩyathi wa gũkũrana atongoria arĩa mangĩ matungatĩra ona gũtuĩka Tobiko nĩ auma na ũbacĩrĩri mũnene wa gwĩthema kwagĩra kĩene bata wa gĩthomo. Leadership, democracy must carry the will of the people. So if the people want to elect a person who has not gone to school and they believe this is a person who will represent their interest, then so be it. I have seen members of parliament who have no degrees and they have really worked for their people. I don't think a degree is the cardinal rule. It is the qualities of leadership that one has. I mean, I'm not saying education does not matter. Education is good. It will just refine the good person that you are. But there are good leaders out there without papers. Na muthia matereba ngari cia taxi iria ihũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu rĩu marenda ministry ya ũkui ĩgathĩke mawatho ma kũramata ũkui ũcio. Ngathĩti-inĩ ya thirikari marateta makiuga atĩ makoretwo na umithio mũkunderu kumana na kwaga mĩtaratara na mawatho wĩgiĩ mawĩra mao. Marĩtie na mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi Dia Mwaganu wa Gacara. Power. Gari ya milioni. Gari ya milioni.
nĩ amemba gĩkundi kĩmwe kĩa athũkũmi arĩa makuaga na ngari cia tagithi kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu arĩa maracakaya mĩtangĩũko ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire sekta ya tagithi na nĩ kumana na marĩhi moru oro ũndũ ũmwe na kuongerereka kwa mathogora ma mĩthoko ĩtiganĩte ya ngari. John Kimani, msimamizi wa madereva na teksi za mtandao. So tumepeana notice ya siku 7 kwa siasa masharia. Hakuna njia nyingine. Either regulations ikuwe gazetted, la sivyo tutakuwa na maandamano. The entire country, kila town yenye iko na taksi za mtandao mpaka wakati hizi regulations zitakuwa gazetted. Taru Uber yumeta na Kunetherland na Bolt. Tutirona kwagĩrĩire rĩngĩ Kenya ikoranĩre ĩtĩkĩria investors arĩa maroka gũkũ gũtũhinyĩrĩria makiugaga nĩ mawĩra maratũthondekera. Gũtirĩ mawĩra maratũthondekera tondũ tũrahinyĩrĩrĩka pisa kĩmũfuko ona maroni tũtingĩhota kũrĩ. Rĩu ũhoro wanagĩkinya hau athũkũmi aya nĩ mahoete ministry ya ũkui bũrũri-inĩ ĩkĩrĩra makĩria gũthingatithia mawatho marĩa mendekithĩtio nĩguo mahote gwĩteithũra kuma wagagu-inĩ ũrĩa maroiga ũkoretwo ũthinĩkanĩtie gĩthũkũmo kĩao. Pauline Mũkami ndĩ mũigithia online wa taxi cia online tũkĩririkania thirikari ũhoro wa regulations mawatho tũrũĩrĩte kahinda karaihu mũno kuma 2015 twamarũmĩrĩria through NTSA twamarũmĩrĩria through Senate kũratuĩka makwamire obici-inĩ ya CS Masharia. Rĩu twĩ haha kũria atĩrĩrĩ tondũ industry no kĩrĩa gĩtumicĩte mũno twĩta matereba nĩ kwaga regulations. CS Masharia tũrenda atwĩre nĩkĩĩ kĩratũma mawatho macio makorwo tũtiraheo mawatho macio na apps nĩ ciĩtĩkĩrĩte ũhoro wa mawatho macio tũrute na mawĩra nĩguo tũtige kũhinyĩrĩrĩka. Tũkinyĩte handũ rĩu nginya tũreciria ona tũtigathiĩ kũbũta tondũ tũbũtaga andũ mataratũteithia. Kuma itherero rĩa gacagi ka Ndutu kinyagia rũgũrũ rwa mĩago ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩrerimũtha no ndĩratuĩka ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. A chance of that to shoot! Goal! Mwegariko wa kameme kayo ka mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte tumulike action game mashinani Nakuru County number 32 Kakasamdo Estandibai muthikiriria gathikania mathagu maku tũmbũkania hamwe nĩ mũnito Kenya muci wa Flamingo tumenyerenya na keshira hebire nyeki thĩinĩ wa semi final ya Honorable Kenneth Mbaria Soccer Tournament gucani iria cirathakĩirwo mwena wa kĩharo kĩa Banda Stadium gũkũ mwena wa Kikopey. Automatic FC marobũkirie timu ya Kigogo FC Tanyoni ya Kigogo na bao 5 kwa gĩbũgũ gũkũ na Sun Stars FC magithĩ na mbere gũcangarara thutha wa kũgũtha timu ya Hedex FC na bao 3 kwa 1. Shukrani kede kwa bwana Wainaina almaarufu kama Mbuyu, mchezaji mwamuzi na mkufunzi wa mechi za mashinani hapa Gilgil. Hadini Hakameme FM kumbuka kwenye ikuru pakejitamana nagia CEO kakadha mwari wa ukipenda Kakasamdu nambari 7 mgongoni. Toinamie kompaza Nyandarua County number 18 Dawo mwana wake Feferi live and director. Nam gushanisha All Kalau Community Based Organization irathakirwo wikendi hetũku gũkũ timu ya Jamaa ikiugithia timu ya All Stars na kũmataduka na bao 4 kwa noti. Highland na timu ya Juakari iratigana draw ya bao 1 kwa 1 gũkũ na timu ya Kiganjo na timu ya Wazee ona icigitigana draw ya bao 3 kwa 3 nayo timu ndito ya Huruma ikiugithia timu ya Black Star na kũmataduka na bao 5 kwa 1 gũkũ na gushanisha NGCD AF Kipipiri Ward nirathira na mbere itenere ya quarter finals gũkũ Ghetto Boys ikihomithia timu ya Bodeni na bao 1 kwa noti nayo Mahiga na timu ya Machinari iratigana draw ya noti ndeka ciothe 90 mikwajo-inĩ ya penalty. Machinari irahomithia Mahiga na mikwajo 4 kwa 2 na gutigirira timu ya Ghetto Boys na Machinari ciakinya itenere ya semi finals kuria semi finals igathaka wikendi yukite. Machinari makorwo magithaka na timu ya Ghetto Boys nayo timu ya Ihiga makorwo magithaka na timu ya Nyati Junior. Geripotera Kameme mathako thĩinĩ wa county 018 county ya Nyandarua njitagwo Dawo. Shukran kede kurewe shabiki wama wa game mashinani ni udo wa kujitokeza study na kujali tena zaidi sana. Atentamente mzema mudhoni wa Wainaina na waigwane wa Inaina tiko Inaina kimathako Kameme kayo ka mũingĩ tutioyaga mathako na ithako. Idare othe wejo bathi kereria Mansaim Nyamburu na kaka homoka Kiragoi bao kana oko bedroom deke oka ole
maundu mariko mundu agithie homoka mitambo-inĩ ya kameme kayoka mũingĩ.
etagwo koroga wa jiko no rakiuga riu toinagia tumifupa na koro we na mutumia waku mutina gitigana gitirimu kiria gia 2020 corona yokoro uguo ri rwate mutina tigana ri then you are in for the long haul mutigatigana mukikatia nikituma mutigane agora murova kamire corona inyuĩ nĩ mwahĩtũka test of time exactly umenya ihinda nĩ rĩrĩa rĩtwa atĩrĩrĩ no uikare mũciĩ and you can still work at home yes nwaririkana you can still work at home koguo tũraria ũhoro wa mũthuri kana mwanake kana whoever tũraria ũhoro wa mũndũ umenyerete tawe ũrĩa umaga gwaku rũcinĩ kĩndũ mathaa ma 5 yes ugacoka kindu mathaa ma 10 utuku anyita rĩu thirikari nĩ yakwĩra atĩrĩrĩ ũikare hau na nyina ciana ciaku rĩu nĩ gũtinda mũciĩ na wĩ mũrenge mũcara nuthu ũririkane ũguo ũikarĩte mũciĩ wongereirwo mũcara na ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũhũra biacara hatirĩ na tũhetaga tũhapakure thank you mũtumia waku nake mwĩnake kũu twĩnake mũciĩ tondũ nake harĩa arakĩandĩkĩtwo kana kabiacara gake rĩ nĩ karakũbobanire nake no nginya ikare nyũmba rĩu mwĩnake hau ndĩ andũ aingĩ by the way haha nĩo maragire na ũhoro wa kuohanĩra na ũkamenya mũthuri waku ega biũ ĩni ũkamenya mũthuri waku na nĩanyuaga cai gũkĩra mũciairĩ kũrĩa koragwo mbicĩ wĩra-inĩ wagiragirĩte ũkaigua wakamau wagia atĩrĩrĩ ona ũmenyuĩte mirorĩ na ũkorwo na chocolate agĩkorwo chocolate nĩ thiru ata majani mũtumia agaragara akamũria rĩu we nawe wa Kamau-rĩ nĩkĩ thĩna nĩkĩ ũkĩnyuire cai wanyua cai rũcinĩ ningĩ nĩwanyua cai thaa 3:30 rĩu ningĩ nĩ thaa 3:45 wenda cai ũngĩ wenda nyue kĩ atĩrĩrĩ tareke ngũria atĩ nĩkĩ kĩũru nĩkĩ na cai ũrenda nyue kĩ akamũria atĩrĩrĩ tondũ ũikarĩte hau ũrĩrona ngĩthiĩ gũthuguma ũguo amwĩrĩ ndũraigania ya corona ogirita muthia kwego muthia ibaja okegwa akina rubura rwitagwo ngiria na kuuja rwande mano ina nyimbo cia Ngai no we wiki Ngai athurĩire iwe nyama ciakwa aina na kuuja rĩu arendo uthaũthie nĩ atwĩtua nĩ gũkwĩra arakwĩra atĩrĩrĩ no we wiki Ngai athurĩire tiga mapambano maya cia kũngia nĩ ũngiire mũno nyita ũngiire mũno na hĩndĩ ĩyo rĩu wamenya atĩrĩrĩ nĩguo athuri methaga indo marethaga indo ona mũndũ aterĩgĩte kũhũthĩra wĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo rĩu wĩ mũciĩ tondũ wĩ mũciĩ na umaga 11 ũgacoka thaa 4 cia ũtukũ gĩtiguo mũtumia nake ekũ anake wĩra ekũu rĩu ekũu rĩu mwĩnake rĩu mũrapambana mwĩ kũu na thirikari nĩ ĩgatĩ ona mũndũ agathima ũguo gĩkĩrĩtwo nginya mĩgĩko nĩ kũngĩa gĩthire gũtirĩ rĩu nĩ ũtinde na kĩbandĩ nĩkĩo tũrathiaga nakĩo kĩbandĩ nĩkĩo gĩatũma ũhĩtũke mĩgĩko ĩyo na nĩ gĩa gũtukagĩrĩria na kũu nja ndũngĩka exactly rĩu mwĩnake rĩu hau wanyita mwĩnake ũkiragirĩte rĩ ũkaigua mũthuri oria atĩrĩrĩ wa Kamau ũragia atĩrĩrĩ nĩũkũririkana 2018 rĩrĩa twarĩ kũrĩa Kamĩndĩ kũrĩa ngĩrĩa kũrĩa supermarket akamũria mũtumia akamwĩra ingĩririkana atĩ ũhoro wa Kamĩndĩ ugaga ũguo tondũ wa rĩrĩ nĩ ndagũrĩte cukuru driver ya kũrutania mwena ũmwe agatuĩka star na mwena ũngĩ agatuĩka na ũmenya harĩa angĩkorwo ĩrĩ kuma tu itingĩkĩmenya naki nĩwĩ cukuru driver ĩyo ĩndĩ mĩũ ĩngĩ ho nĩ star wamĩcomore atuĩkaga star mwena ũngĩ agatuĩka cukuru driver flat atuĩka flat kuna hĩndĩ aretia yake arenda gũthondeka rĩ wendio arenda gũthondeka maithikiri yake arenda gũthondeka ndũĩ wĩ kũu rĩu na gũtirĩ na wĩra wa kũruta mwĩra mũtumia hau oyo mutumia imaja akaimanja na wakamumanja mathiĩ nja rĩu mwĩja
Itako balcony. Balcony iguru. Balcony ile mwikarite hau. Ahurukite riu hau we hurukire hau ethimu-ini. Kwaje Facebook. Kana Instagram. Kororia andu maregario. Kuu ni kwari. We na ugoikara hau kumuria atiriri. Rwagia atiriri. Heka mutundo kitana kogocuru. Negatoire. Makoriku. Negatoire. Negatoire. Okay, tana kori. Let me tell you. Ketirivo keu. Akire kyo by the way arumo mane tiro marito magiona matara ku understand even today. I don't know. Ne atumia acio. Ndere ne marakiona. Ekinya mutumia akwira I love you kona ta ro. Ni ona ukahauka nginyoka ukaumanja. Ndagagusi. Tondu I love you we umegerete kwira wone thuri aingi ukoragwo nacio nja wa nyumba. Ni aingi ukoragwo nacio bokwira I love you. We ndarigite kukwira kiugo tangi we mwe nake hindi ya corona. Akwira I love you. Ugacomoka ukaumanja guthie kuhihia riera ni uria wa choke. Umechoke. Nginya akwiraga I love you kamuria atiriri. Nehetitie. Ukumuria kanete. Tocigo imwe ta icio ri. Nduregete gucigwa na mwena ake riu kou. Andu maragithomire nginya Biblia. The Bible was read widely in families at home. Ona akire handu marabagia go post go social media atiriri ati ni marona quarantine ona Bible ni yari kuo na ni guthoma Bible ni guthoma kirikaniro andu maramenyire nginya maramenya Valentine ndwago kuhe mundu mahwa ndironete kanyamu kau mamenyire hindi ya corona yo ndimbite ndikonete mukanyithana na nyina wa ore mucondoro kana atiriri gwate katuthome maandiko tondu tikire undu wa gwika akamwira guria hari ukuguria Jona inyanya akaguria wale kuguria corona imetufundisha mambo mingi, acha nikwambie. Na nikoigwa ndakwira aria marahotire gusukumana maratindika nginya ati thaa ici onoko guthicokereirio na toria tungienda ati andu acio mari oho na me hamwe andu acio ni kurwa kunene muno onake ngwire gutindanagia na nyina ciana ciaku hau na ti undu uramenyerete. First of all muthuri aba kugia shock. Yes, na gutukanirwo na hindo niguo ambagia kurora ciana ciaku ikarite hau njokambia kuona tatari ciaku imwe ukagwatika guko na tuko nduri aku mutumia akwa ni mukuhi na ndinde mukuhi akane karona gatage kuraiha anegalero ha okirete hau hindo na ya corona we hau no ndui mahinda maya mangi. You are busy. You are ndutindanagira andu riku. You are busy. Wanyita kana gagwera gathugutha biu ka muico na muonanire wega ugikaruta thibitari. Hindo niguo muonanire. Mutire moga na interaction ingi na konjaga. Riu no atumwo ni thirikari muci. Kwira ikara kou. Niguo ya kurigo ikarite auja. Hai kombe gia cha yukunyuaga. Ukaigwa ukarora mwana. Ugakarora. Tondu tukitwe thukuru. Anga niko ugagatuma nduka ukona muhiukiro rakahiuka wa gaigerizo riwa diriri hai gaka anga nitakaratu ukanyitwo ni ngoma saitani nake akambia gukwariria mo athi kwe mukaguo akuria diriri wa John niki wa Didimara Dini marite. Ako ya diriri. Raka na tothitite. No renda kuona ugu. Raka mano. Saitani arariria andu indio. Arariria andu. Corona is not a joke. I'm telling you. If you still have your family intact through amount macio turagereire. Praise God. Ginya bia, kwanga bia. Kwanga besa go kwenyewe no business that was performing besa gutire na ginya wira ucio guo mwenyewe wa kuruta nigetha one besa icio gutire there was nothing na mutumia ucio akudana gute we na munyaka you are married to a good wife na Biblia yukaga atiriri ati ucio we na mutumia nake ne nyitire kindu kiega koguo riu we ni mutumia we nake wena kindu kiaga we we na kindu. It's not just in the other lady you have in the house. You know battery we have ladies in the house
who are there not because they are not wives. Yeah. They are just ladies. They are just there for the time being. They are just ladies. For the good times. Matio utika mutumia ni kuga atia. Mutumia ni mundu utumagiria maundu. Atiriri, ni mundu nakwira atiriri ona hindi yo hindi na corona. Ndara expect ati wina kia mongeringa. Na ramenya guikarite niguo kuri. Na ndari undu angicenjia. Ona akia kahurithania meciria make. Meciria make. Agakwira handu ha mugure nyama. Ukoneka kindu mungiria. Handu ha mugure nyama itina rio hindi yo. Ndio niguo andu maramenyire kanyama hetagwo kamande ri. Gacamo kagio gathie wiki. I'm telling you. Mugakaiga handu. Maundu matirari mahuthu. The reason why I'm saying ati nima ukuruga arauga ri. Tu maundu maingi muno turagereire na Ngai atuhonokie nigetha tukaheaga njiarwa na njiarwa ati kwe murimu wokite thi wetagwo corona mwaka wa 2000 watu tigiria aigana oguo tondu we also andu aitu magithie na tikuga ati ona ni muthiru ana uraigua na kana guku magimairiria matire marathecwo cindano. You never know ka wina an underlying problem ugikorwo winayo ingigutuma kwa ngomi mucetho wanyithwo ni covid igutume kwa ngomi koguo no wega mundu atigire ni athecwo njanjo tondu njanjo ciekuo njanjo ni nyingi njanjo ni nginyaniru njanjo ni njagiriru njanjo cie everywhere. As you are speaking, more than 17 million Kenyans ni marigitie guthecwo. Yes, weteire kiwe riu we ni ki wetereire na nuona la turari na ihinda iritu wakati mugumu na ruthire atwagira kwa njiriri nimweterera kio ya thecwo tondu egwire atiriri wathecwo ri wathecwo ngigirira thimu yaku ndirauma hau ire nyitirira hau ikambia kurira melody cia Gichaina Eti kukwera bagwathirire kwena thiorinji riu andu ni mathecetwo riu ica itura ria kwanyu no uthie wage mundu muthece kwanja cieri kwa aragitheca kwa AstraZeneca AstraZeneca twathecwo ri jogu tono wathecetwo mbere riku wathecetwo mbere ri agijanjiriri ndairengiona yundu ona ngukuitwo ni nyaga ire ngukuitwo ni muri ati ya no ndameria bana ndori yundu icio irekaja irathira uri kwa andu mathikiriria andu na guku andu andu ni amaheni uri maundu macio mothe ni mathirire turari horo andu milioni 13 mathecetwo aria mathecetwo riu we niki ureka hau na no amenya turari na ihinda iritu ina yota gukorera na ndui kana wina oguo rauga wina underlying condition yambie gukugia hau yambie gukugira hau niwega mundu athie athecwo na ri waririkana kuria turaumire kwaga mbia mathina maria marari misi isolation nwarikana hindi andu matwaragwa isolation na guku kwe andu matwaritwo isolation makiura na nyamu yetagwo riri tracing akamuma nau mukwaritie nau tracing oro wewe mmoja ndio turahitukiire ona ukinyite ugatuika TBT imagine kwanyu kwanyu ati mareka tracing thithi mo marahura neguka mena ngwezia waiti na ambulance na no ndo Ngai aragukiririe imagine Ngai aragukiririe the Mansaim mukwaritie nau awanzo kwa jena ngeri amuruti maranga na twageithania ri Ngai tukaragete go fire okanyi to gaikio thini magetha fire makamugora kuria jujo tuko magerite ngwezia waiti ogathoronya mweta kwa isolation maundu macio ari mucetho na Ngai ni atukiritie mothe eke ngwire we na mwathani ndi atuhitukitie kuguothe koguo no wega gucokeria Ngai ngatho na on top ukiririkana ati nduragereire mathina manene especially nginya ihiko-ini divorce iria irari kuo nyingi irari imaida macio ma covid by the way ona andu amwe kura mwanake agakira oguo by the way haria huruma akirite oguo akona ni mutumia na kanganikana na riu uguo niguo gwaikara akanyita ciringi 30 agatuma mutumia wake atiriri ita ciringi 30 thio kana iria haria horia uke turuge cai ngoro ndageria gwakia thagiria mutumia akora oguo ri na kindi wabangite nguo ciake bagi-ini
na ciringi 100 macio mana kaorera hanyina thimu mami no gajugite road block ne eheririo road block ne jari ejwe ni ugajugite ndigeria thina ringi mami wi muoyo ndiroka na family ndiroka na ona oni mena aciari oni mathie na ku ari matiganire ugu domestic violence era iguru muno during that period. Yes, not to frustration. It was very high. Ito no mundo aragwetia bia na mothinde nake hau. Kwenda. Ongejetia bia. Wonete ni guthiete ni ragithia tinda Kai gore hagio gucuko riri. Iyo kejera ati changa bia ngacia gwika atia. Aria mugwika. Twike taro me ari angi. Ngoja mundo akikwira ati veri bari taro me ari angi. Ukamwira ati ukamuria ati wanjira ati wanjoki. Veri bari taro me ari angi. Veri bari tao. Ora na gite timurango. Othio bukamarore haria mari baribera. Ani ndikwiri bari. Tondu ri na wiki. Nduri na wiki mani. Na ni undu tutaramenyerete. Exactly. It was shocking. Yes, shocking. Na ndu utari waiguika ringi. Exactly. Ona tulimite tukorete handu ta hau. Mweri kenda ari na akanigwa ka virus ka mbere gakinyire guku ri tondu ririkana itha mweri kenda hau uguo niguo guthika ati kesi ya mbere yakire ya virus ni oneka guku ri andu matiari na ru iyo na gwatuikaga iyo na ku Wuhan andu matiari na ru andu akua tugithikiriria tukigwa kesi ndi cio kainya the following day ambia weka tracing wagebia aikiambia gutangathwo kuma hau road block ikiringo road block mundu ndirikana andu aiciri mathirungiirio ni GSU atiriri maundu maya ni mukuruga haiga reke tukaheaga njiarwa citu athika makuya uguo na itheru nuna imagine iciri ithiurungiirio uguo andu mathere matingitonya kuu ndaigua no mena banene ithukuma kuu kwacokora urarite stoko ithukuma mundu wa mathere athukumaga iciri ucoke umwire ati iciri ati ni ahingwo tondu kuu nikuo ati karatamba gutamba akamutahika guo gokira rucini. If we continue treating this normally, it will treat us abnormally. Kwire, let me tell you one thing. Niguoko na kiara kia Ngai. Ndakwira. Kirutite wira haha. It's not a joke. Reke ngwire. Ukorwo ati wi haha na nduri wathi ugathimo ukora ati no wathimo werwo ati wina murimu ucio. Na tariu ni ndonaga andu aingi ukona kiria marahurana na kio ti homa ya kawaida. Ukamenya niguo no ukamenya hinya uria withigiritwo ni Ngai thiini wa mundu ucio ri ni gutorania no horo riku ona hindi yo mundu akinyitaga waigua gwathimura mbere ya andu tagata ni ogira arwarite maita matatu angemwira niko jathiriri ndi gwithie gwikio nyamu marikia mundu naku karakara but it was not severe. It was not severe. It was not severe. Hey guy. Orite wira thiini witu. Ngai utumenyereire. Na tukinya. Kogo no ikondo ri no ndu wakwira mwathani ni thank you. That is one thing to be thankful for or to thank God for. Thank you ne kumenyerera. Ndio. Na on top of that ati ndwararire wanda igyo muno mararire mahinda macio. Secondly ati ndwahurirwo ruhi ni murume guo umwirite ribaribe na yende ori aruta wira iciri na iciri thiurukirio ni GSU na ora mwire ribaribe ngwire andu ta hindi yo oko winukite na mbeca ugeciria murie nguku ni ugathukuma rucio rugukahingwo mwana nguku ngwire ora kondu no ndwagwira Ngai ni thengio ni undu waguo ri this one au gakira gokera mwathani ni Jehova ngucokia ngatho tondu ni
Wewe ndio warutire no kinginyia haha. Wewe mwehokeku. Ndio nginyitia. Tondu ni maundu maria nyonete. Korwo ti we. Tuonete maundu mangi maingi muno. Ungiakuire tene. Ayo kwaria mundu. Kwa koruma. Muthuri waku na ndamenyerete uguo. Amoria kiwa yokorie. Yokori. Baba gaido ate ne ura korothi kwanyo nake abanga ciake. Ngenda kura. Nake kwacha riu abangite kura mbere. Akwanja tarara. Tukandikanira stage. Asante sana. Thank you. Areke twambe tutonye kuria thoko-ini ya Haulo muthenya wa umuthi kuri tariki 28 atujue mambo vipi muthenya wa umuthi kuri tariki 28 atumenye niki ungigurira guku ithaa-ini ria thaa 3 na guku kiria gikuo turaria uhoro wa fridge na cooker combo fridge and cooker combo na thoko eno igukorwo kihingwo ithaa-ini ria thaa 3 indo ici cieri ungicienda no cigurie na thogora wa ciringi 51 985 no Rosemary ario haria Rwesambo Narabide indo ici na aracibide ciringi 270 na iratuika ciake ariu kiambiriria gwikira bidi yaku nigetha ikorwe gikinya kuria thoko-ini ya Haulo mbere ya thaa 3 cia utuko ina rora fatara gwika no guthi hari ha M-Pesa paybill wekire 77892 account name wekire kiugo jikoni amount wekire ciringi 20 bob peke yake yes ukorwo wakorwo no wina bidi nini fiu na ya mwanya indo ici ciothe ikorwo ciaku tugaga bidi ikorwo nio unique yes the most unique bid mambo iko sawa safi na no turai kuririkania gwakinya andeitha rira tuganire kuhomoka thutha wa mehorithania maku thutha wa wira muritu thutha gwikorwo ati we ni warikia gucokaniriria maundu maku mothe na ni wethondekera maundu maria tukiuga ni mauthi wa na mbere ringi na ringi ni ubataraga gwicokeria ngatho na no ugibatara gugikara thi wagikara thi mwina arata aku ona kana ugaikara thi we uri mundu kiumbe no kambiriria gukenerera njohi theru na njohi ya gikiro kia iguru na njohi njega ya ukunyotora njohi no ni njohi ya Senator Keg ithondeketwo no vashiri munene muno kuma kambuni egatu ya guku bururi-ini ya East Africa Breweries na njohi no ya Senator Keg radio ciringi 30 gikombe gia mililita 300 na ciringi 50 kia mililita 500 na njohi ndikenderio mundu takinyitie miaka 18 kunywa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri safi kuria gwa K24 Plus no kuo ukota kwigwatira maundu magugukenia maguguthomithia ona maundu megukuiga wi mbere ukamenyaga bururi uri urathie na no kwata ku entertain dawe ukiri wika taringi wi mucie andi tondu kwina thenema kwina documentaries kwina telenovelas nyimbo comedies tabarĩra cia ciana na TV ra ukwenda kwirorera ukumikorono haha ona radio ira kwenda guthikiriria ukumikora o thini wa K24 Plus app no gikorwo wina app ingi ya maundu tamacio thimu-ini yaku tharia uthie haria ha Play Store o download K24 Plus app kana akorwo wina thimu ino ingi wigire haria App Store o download K24 Plus app wambie gukenera wiroreri waku umuthi Oh yes, ne gatho na ningi ne thengio kuma guku Petans Kenya. Ni turagucokeria gatho ni uria tukoretwo tunyitanĩire mwaka wa 2021 kugacirithia uhuthiri mwega wa barabara. Na nikio tukureheire Angukia Smart Driving License campaign kuria uraheo 30% discount iria irakuhe mweka wa kuvundithio ni instructors jorua ugatuika a competent driver no kegwatara smart card driving license. Na wongererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic
Basic Act Orientation na Customer Care hatari marihi. Tucherere honge-inĩ citũ ta Kasarani kũng'ethera Equity, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Gĩkomba na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS yĩtarĩ marĩhi thimũ nĩ 0721328383 kana 0705050504. nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Thinema ĩrĩa mwaki mũno gũkũ Kenya nĩyo Nia, rĩu thĩinĩ wa Star Times kũhĩtũkĩra Rembo TV. Mũtũrĩre wa Mzee Safi, mũhũri biacara wĩ gatũ ũrĩ hatĩka-inĩ. Hihi ma nĩ kũmenyeka, na kũrĩ ũguo kwĩna arĩa mararongoreria kwĩguna na mabiacara make angĩehera. Athuthuria nao no marathiĩ na mbere na wĩra wao, gũkũ nake Adrian kĩmwana kĩrĩa gĩtendetwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũthinĩka na mathirĩ-inĩ. Rĩhĩra subscription ũmũthĩ na wĩyonere maya mothe o mũthĩ wa Jumatatũ nginya Juma kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Star Times Rembo TV channel 113 harĩ aerial decoder na channel 484 harĩ satellite. Rembo TV, home of Kenyan entertainment. Ambĩrĩria mwaka mwerũ no hotani mũnene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O mũthenya no wĩhotanĩre boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O mũthenya kwĩna makĩria ma ahotani 200 guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Ndũgatigwo na thutha, nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ, ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 77700, account name wĩkĩre kameme, amount wekire kuma shiringi 50 kinyagia shiringi 1,000. Wehotanire na wehore boost na Lotto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Bei imeshuka. Go TV Lite leo nego idhetio kuma shiringi 235 o nginya shiringi 199 o mweri. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ Go TV Lite ni o muthenya mitambo-inĩ ya kameme kayuka muingi. Safi na kũrĩa thoko-inĩ ya Haulo gũkũ nĩkuo maũndũ megangarĩte kwĩgangara nĩ tondũ gũkũ nĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ ithaa-inĩ rĩa thaa 3 ũngĩhota kũinũkia riko oro ũndũ ũmwe na kuka na bei ya thĩ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Rosemary arainũkĩtie indo ici cierĩ na thogora wa ciringi 270. Rĩu we nawe gĩtigĩrĩre atĩ nĩ wambindĩra indo ta ici mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kũrĩa nduka-inĩ ũngĩcietha no cigũrie na ciringi 51,985. Rĩu kĩrĩa we ũkũbatara no kũheana thogora waku ũrĩa tugaga nĩguo wĩ thĩ na ũkorwo nĩguo wa mwanya. Indo ici ikorwo ci ciaku ithaa-inĩ rĩa thaa 3. Na ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill, wĩkĩre paybill number nĩ 777-892. Account nĩ mwĩkĩre kiugo jikoni, ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini na ya mwanya. Amount wĩkĩre ciringi 20. Wakorwo bidi yaku nĩyo unique, indo ici ciothe ituĩke ciaku. Absa nĩo maharĩrĩirie Magical Kenya Open Golf Tournament ĩrĩa ĩgathakwo kwambĩrĩria tarĩki 3 mweri-inĩ tũrorete o nginyagia tarĩki 6 March nĩ kũrĩa Muthaiga Golf Club. Golf Tournament ĩkagemio nĩ athaki a golf kuma Kenya o hamwe na nja ya Kenya othe makĩrũĩrĩra gũtuĩka 2022 champion. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ona ũmwe nĩ ũndũ Golf Tournament ĩkonanio live kũgerera K24 TV, ningĩ no wĩrorere kũhĩtũkĩra K24 Plus. Download K24 Plus ũmũthĩ wĩrorere Magical Kenya Open Golf Tournament ũrĩ o harĩa ũrĩ.
Yes, na no ndĩraĩ kũririkania ũhoro wa gũtigĩrĩra we nĩ wathecwo njanjo, tigĩrĩra atĩ we ũmwe wa arĩa mathecetwo tũgĩkinyĩria haha makĩria ma andũ milioni 17 nĩ marĩkĩtie gũgĩthecwo. Na njoke ngĩkũririkania atĩ njanjo nĩ nginyanĩru iria ciĩgũkũ bũrũri-inĩ na irathecwo mũndũ wothe wĩna ũkũrũ wa mĩaka 16 kwambata ũguo. Na no tũrakĩũrĩrĩrio kana no tũrakĩũrio wĩ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ wĩtĩkĩre gũteithĩrĩria arĩa akũrũ nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia mathecwo njanjo na mareka ũguo kũhĩtũkĩra health.go.ke. Na kũrĩ ũguo ministry of ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrakũmenyithia atĩ ũngĩkora ndũgetigĩre side effects tondũ nĩ irathirwo na ihenya na cingĩgĩikara mũno no wĩkinyie thibitarĩ hakuhĩ nawe. Ningĩ ũkamenyithio atĩ nĩ wega ũtigĩrĩre nĩ waheo njanjo ciothe cierĩ na ũririkane gũkĩrũmĩrĩra mawatho ma ministry of ũgima wa mwĩrĩ tondũ ona rĩrĩa wĩna njanjo ĩyo no ũgwatio kana ũgwatanio kana ũgwatie mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na wakĩheo njanjo tigĩrĩra atĩ wĩna certificate na ũramĩamũkĩra kuma portal ya health.go.ke. Na no ndĩraĩ kũririkania thutha wa mawĩra maku ma o mũthenya, thutha wa metungumania maku ma hĩndĩ na hĩndĩ, thutha wa gũkĩmathana na ũboco wa o mũthenya, no wega gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ wakĩhũmũka na hĩndĩ ũrakĩhũmũka reke ũhũmũke na ũhũmũrwo nĩ njohi njega, njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, njohi gũkũnyotora nĩ njohi ya Senator Keg. Senator Keg ĩthondeketwo na ũbacĩri mũnene mũno nĩ kambuni ĩgatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo East Africa Breweries. Na gĩkombe kĩa mililita 300 kirendio ciringi 30 na mililita 500 kirendio ciringi 50. Ririkana njohi ndĩkenderio mũndũ takinyĩte mĩaka 18. Kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Ndo kuwasili. Kumbuka kila wakati unapocheza Tatua Tatu nasema kwamba kuna asilimia fulani ya hela ambazo zinakuja kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi wetu kwa ground. Niko na mzigo ambazo tumeleta leo kwa hisani ya wanafunzi hapa katika maeneo ya Kariobangi North Primary. Kuna shule zingine kama 4 ambazo zitapokea tangi, na sio tangi tu, kuna vitu kadha wa kadha. Wote ambao wanakalia mtihani watakuwa pia wanapokea zawadi kutoka kwetu. Yote 9-10, wewe ukiwa nyumbani cheza Tatua Tatu. Juni rahisi kama vile 1, 2, 3 na utakuwa umesaidia watu kama hawa siku ya leo. Asante sana Tatua Tatu. Watu wamefaidika sana kutokana na huu mradi. Kwa hivyo leo jioni nitakuwa hata mimi nitajiingiza hapo. Asante Tatua Tatu. KWFT nĩ maraheana mbeca cia kũgũra matangi, kũgũra water purifiers, gwaka kana gũthondeka cioro na bafu, kwandandũra biacara yaku ya wash na mangĩ maingĩ. Kũmenya ũrĩa ũngĩteithĩka na KWFT nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Cheers to the guy with a plan, the squad that likes to have fun, the fan, the banter, and lots of laughter. Hakuna matata bila dredi au rasta. Hii Destiny, wewe ndio master. Let it get smooth. Faster, faster. Eish, come slowly. Hapa ni smooth vibes only. Guinness Smooth, made for smooth vibes. Perfectly balanced for a smooth and refreshing taste. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Strictly not for sale for persons under the age of 18 years. Daudi, wagũrire rori ĩno thako ũmĩtũragia haha nja. Nĩ wĩra kwaga, niĩ ndĩraigua ta ingĩmĩtua nyũmba ya ngũkũ. Aca, ndũgakue ngoro. Army Truck nĩ maranyitithania andũ mena rori ta ĩno yaku na mawĩra ma contract na ndũrĩ kĩndũ ũrarĩhio. Atĩa ni connect mani. Army Truck nĩ maretanĩra mĩeke ya mawĩra ma ũkui kũrĩ arĩa mena rori refrigerated cia tani 1, tani 5 na tani 10. Ũngĩkorwo wĩna rori refrigerated na nĩ ũkwenda kũnyitithanio na wĩra wa contract hatarĩ marĩhi, aranĩria na Army Truck ũmũthĩ. Hũra 0798 666-322 kana 0701-889-273 kana download Army Truck Driver app kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.armytruck.com. Kameme kayuka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Gilgit.
99.9 FM Mutabo kimenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Na ikihanda thinashara mundu gwitwo Dan wainaina egukorwo haha na gatagati kamaria aroka namo ni ati ethari ngũĩ mũgũnda-inĩ wa Mũhunya Ndarwa marenda thirikari ĩtuithanie ngucanio cia ũramati waguo na atumia akũrũ gwĩkĩrĩra mathomo ma ũtereva mwena wa Rwai na Kamuru agoko Nairobi. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Uyu ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo. Wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ. Wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo, metha, nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pony Oil Products Limited. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Dongo. Rĩu wendi gũtinda ũgĩthumbũra na gĩthweri wĩ mwega. Nkora biũ. Rĩu wĩna indo ici. Nĩ ũroka rĩngĩ gũkũ? Nĩ njũkĩte. Waiyĩrĩte kĩ? Ndagĩrĩte fridge, TV. Na rĩu tondũ wĩna fridge ĩngĩ ũgũcoka ũtware kwĩno? Nĩ ngũmenya mũndũ ũrĩa ngũhe. Nĩ wagĩire andũ? Nĩ njĩra. Gũka mokĩte. Makinyĩte ha gĩthũrai. No tondũ waiga me njĩra. Alright, ndenda bid. Onawe no wĩgĩre fridge na gas cooker ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tuma ciringi 20 kũrĩ paybill 77892 account wandĩke kiugo jikoni ũrũmanĩrĩrie na bid yaku ya thĩna ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre fridge na cooker na thogora waku ũmũthĩ. Remember when we could have a good time? When work, school and our livelihoods were normal? We need you to keep Kenya moving because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community, and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Ng'ombe nĩ ibataraga minerals na vitamins nĩgetha cirute iria na njĩra njega, ihote gũciarana ona igie ũgima mwega wa mwĩrĩ. Unga Farm Care Limited mena macumbĩ matiganĩte marĩa mena minerals na vitamins marĩa magitagĩra ng'ombe kumana na mĩrimũ na makagacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe. Ũhoro makĩria arahũka haha mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Haya, Mrs. Kefugi, nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ wakuua mabuku maingĩ ũũ? Katarĩ homework. Woi mai. Maya nĩ mabuku ma homework ya Gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi.
Oi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndina thina ta ucio. Teneri kũmark na kũheana homework rĩ warĩ wĩra mũritũ biũ na ndwathiraga ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩ ũkaingĩra no rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho Mwalimu Plus ĩteithagia kũmark na kũgrade homework na makĩria ma ũguo thukuru ũkaheo tablet na software ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Safi Petans Kenya thukuru wa advanced driving kũrĩa thomithagio kothi cia plant operator makĩhũthĩra matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na ũgathomithio gũtwarithia maturera ma gũkua mĩrigo. Arutwo arĩa mekĩte kothi ya plant operator nĩ makoragwo very marketable to magĩa mĩeke ya kũnyita itemi wakino wa mabarabara o hamwe na manyũmba na ũkagĩa na mweke wa kwandĩkwo mawĩra nayo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mũciari twana mwana waku Petans Advanced Driving School egire kothi kwata kũgacĩrithia mũtũrĩre wake na rĩu mena angukia smart DL mwaka mpya promotion harĩa ũraheo 30% discount weandĩkithia honge-inĩ ciao. Na honge ciao nĩ ta kũrĩa Kiambu Petans Plaza, Nairobi Capital House kũrigania na Basinda, Limuru, Ruiru, Gĩthũngũri, Murang'a, Kikuyu, Kayore, Nakuru, Karatina na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa ĩno andĩka kiugo angukia ũtũme kũrĩ 40855. Short code ĩno ndĩrĩ marĩhi kana ũhũre thimũ 0706 212103 kana 0705050504 kana utume WhatsApp message kuri 0721328383. Petans in advanced driving, unlocking your technical skill in plant machinery. Kwenye machinery. Kwenye machinery. Nada kwama. Machinery. Machinery. Ana machinery ka. Yes, na okuririkania thutha wa metungumania makuma o muthenya thutha wa kwihũrithanio getha ũboco thutha wa gwĩtinda harĩa ũtindaga thutha wa kũruta mawĩra marĩa ũrutaga rĩngĩ na rĩngĩ no ũkũbatara kwĩhũmũkĩra no ũkũbatara kwĩhurũkĩra no ũkũbatara gũkorwo wĩ hamwe na arata na no ũkũbatara rĩngĩ na rĩngĩ gwĩcanjamũra na gwĩkenia na haha nĩo ndĩrakũririkania atĩ wenda njohi theru, njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, njohi gũkũnyotora, ririkana nĩ njohi ya Senator ya kuma kũrĩa kwa East Africa Breweries. Na gĩkombe kĩa mililita 300 nĩ ciringi 30 na kĩa mililita 500 nĩ ciringi 20. Ririkana atĩ njohi ndĩkenderio mũndũ takinyĩte mĩaka 18. Kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ũkĩnyua njohi waruta wĩra. Kunywa unabugia pombe baada ya kazi. Safi na agĩkũririkania atĩ kũrĩ ona riko na kwĩna fridge kũrĩa thoko-inĩ ya Haolo na indo ici cierĩ no ikorwo ci ciaku nduka-inĩ wa cietha no cigũrie na thogora wa ciringi 51,985. No Rosemary kuma kũrĩa Resambo aracigũrĩte na thogora wa ciringi 270. Kĩũria no kĩmwe, we thogora waku ũrĩa wĩ thĩ na wa mwanya nĩguo ũrĩkũ nĩgetha ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ ũkorwo nĩwe mwene fridge and cooker combo. Na ihenya ndũgĩthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill, wĩkĩre paybill number nĩ 77892. Account nĩ mwĩkĩre kiugo jikoni ũrũmanĩrĩre na bidi yaku iyo nini biũ nayo ya mwanya. Amount wĩkĩre ciringi 20. Video yaku ĩngĩkorwo nĩyo ya mwanya nĩyo unique. Thaa ithatũ cia ũtukũ ukorwo ukĩinũka na fridge na cooker combo. Gwĩthĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mr. Peter Kongo. Peter Kongo ndageithĩka mũno. Ndageithĩka ndĩ ya squad. Cia kwĩwega biũ. Mageria marĩtwa. Ĩni. Ngoda kũmũmenya. Gwĩthĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Town wa One Day. Na mũndũ gwĩtwo Maina wa Tubros. Akĩrĩa kũrĩa Gacoco. Aithĩka mũno. Ĩni no kwĩthĩtwo nĩ mũndũ gwĩtagwo Njenga wa Kĩgoco. Ona mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Nyongo wa Karũri. Arĩ harĩa ha Cairo. Jambo wa makutano alikuwa amekusalamia sana. Alikuwa amesalamiwa na mũndũ wĩtagwo Kene Connector.
Nimesalimika sana Kene Connector. Naje tumugeithirie Mathenge na Kama na Warembo, Maureen, Jerry na Kate. Tumugeithirie ginya Warembo. Yarori atiri. Iyo na Warembo ni magaithitie. Yarori balance ya muithikiri koragwo. Matu. Kwa matu. Aithe ndekuiritwo. Kuithitio ni Teacher Karanja. Aitheka. Na no kuithitio ni Kiganjo 1 mundu etagwo Kuria wa Thogori. Na hando na no ageithio na mundu gwitwo MC Kuri wa Basaya kuria Kamukabi. Na salimika. Mundu gwitwo George Nelson kuria Thika Town. Na muthuri gwitwo Mwangi wa Andu. O ni muhunjia. Asante sana. Wako mitamboni sana. Thank you ni thinashara ni ahitukia dagika imwe. Kayo kamwege. Kayo kamwege. Igana liemwe gaturumo emwe kameme friend. Sesenito. Noko gatigagia. Igana liemwe gaturumo emwe kameme friend. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Auditor General kila mwaka anatuambia hii iliporwa, hii iliporwa, hii iliporwa. Wenye walipora wako tu umumu tu. Ugumania umaga ngoro-inĩ citũ rĩrĩa ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka tiguo ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ. The people to help fix this are the youth of this country. They stand to gain most. We will be availing OCA presidential candidate who will proceed to the next level of the Azimio Grand Coalition. Uma, uigĩrĩrĩku no shaba. Tharĩngũĩ mũgũnda-inĩ wa Mũhũnya Ndarwa marenda thirikari ĩtuithanie ngucanio cia ũramati waguo atumia akũrũ gwĩkĩrĩra mathomo ma ũtereba mwena wa Rwai Kamũrũ gũkũ Nairobi. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thinacara cia hwainĩ njĩtagwo Dan Hwainaina. Makĩria ma andũ a bamĩrĩ 500 iria cikaraga mũgũnda wa ĩka 1000 wa Mũhũka Njuĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu no mahomoke thutha wa thirikari kwanĩrĩra itanya rĩa kũnina ngucanio ĩgiĩ ũramati wa mũgũnda ũcio. Ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya Senate hamwe na kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ NLC kũgĩa na gĩikaro na kuria maiguithanĩirie atĩ marĩhi ma kũramata mũgũnda ũcio nĩ megũkinyanĩrio nĩ thirikari na thutha ũcio mũgũnda ũcio watũrwo gatagatĩ kao nĩguo kũhukia mũhĩnga ũcio. Andũ acio arĩa nĩ ethari ngũĩ maingĩrire mũgũnda ũcio mĩaka 10 mĩhĩtũku thutha wa gũtuthũka kwa ngahĩha cia gĩthurano mwaka wa 2007-2008. Uguo matwirira uhoro wa kurihwo kwa mugunda uyu ri ona gwaturwo gwaguo ri gukinyio na ihenya tutanakinya uhoro wa githurano tondu twoka guku twarirwo tukugairwo mugunda na ciume igiri kuma miaka iyo no muthi nduragayo uguo ri manyukie ta ciana citu cia ECD cithiaga kilomita ta 5 nathari PP1 PP2 na mateithagio ni itinga riria rihatukagira haria iria ria nderi na riu aikari ithuĩ tatu ndi umwe wao tugairwo mugunda uyu tugucokeria thirikari yarikia gwika maundu macio mothe maituri aujiarite onake ne uragia ihinga kwa itare ndona kindu kia mugunda uyu na mugunda uyu rĩa twitikirire kumune no ndu twaritie ihinda inene mo thini wa family na tukuiguithio wega ni governor tungine thirikari mugunda uyu ni mukuheo mugunda immediately. Gikundi kimwe kia atumia akũrũ kuma matũra ma Rwai na Kamũrũ gũkũ Nairobi nĩ mekĩrĩire mathomo ma ũtereba wa ngari. Atumia aya arĩa nĩ makĩria ma mĩaka 60 na makĩria nĩ mĩaka 60 na makĩria nĩ marahĩte umithio wa mathomo macio marĩa ningĩ mahũrĩte njeki mawĩra mao ma wonjoria. Ndiye Mwaganu wa Gacara mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka nĩ aranĩirie nao na thutha ũcio atukinyeria riboti ĩno. Tondũ kwanja science ya barabara ndironi ũngĩwothe githomo kĩrĩa gĩothe mũndũ athomaga hatirĩ gĩthomo kĩũragira thĩ na tondũ na mbia ngona ndĩrute driving enjoyment andũ a gũthiĩ piki. Gĩkundi gĩkĩ kĩa akũrũ na arĩa nĩ ũkũrũ wa mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ kuma matũra-inĩ ma Kamũrũ na Rwai gũkũ Nairobi makoretwo magĩthomithio tereba wa ngari nĩ mũrutani ũmwe ũrĩa ũkoretwo wĩrutĩire gũteithĩrĩria akũrũ aya.
na njĩra ya kũmarĩhia marĩhi ma thĩ rĩrĩa mareruta ũtereba. Na maitho makwa marona wega mũno, kwanja nĩ nyingĩragia cindano ona ũtukũ ndĩra mũrimũ wa pressure, tũgĩthomaga road science tũkĩonaga mũndũ andĩkĩirwo ndaka ndũgakĩre speed ya 50 ndũgakĩre ya 30 atĩ bata wa gũtwara ngari henya tondũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ona mũrĩkinyania na mũndũ ũratinda akĩobatĩte akarũgama mũico oro mũrĩkinya ũndũ ũmwe. Njĩtagwo Mĩrĩndu ta Mũigai, gwitũ nĩ gũkũ Rwai gwa Kĩcia. Gĩtũmi gĩa kwĩrirĩria kwĩruta ngari rĩ nĩ ũrĩa ndanerirĩria kũruta biacara na ngari, nyambĩrĩrie kũrũria irio ngĩtwaraga harĩa magũrũ makwa matarakĩrekanĩra mbei ĩrĩa twarĩkanĩire tondũ mbei nĩ masikizano. Mwarimũ nĩ mwega atwĩrire ona twarega kũmenya na ihenya na atwĩrire ndarĩroraga mĩeri arĩroraga rĩrĩa tũkamenya. Samuel Ndirango nĩwe mũrutani ũrĩa ũkoretwo agĩthomithia akũrũ aya na haha nĩ aratarĩria gĩtũmi kĩnene gĩa gũthundũra mũbango ũyũ. Mathomithĩria kwa mũndũ mũciĩ, that is taking services nearer to the people. Mwarimũ agathiĩ na indo cia gũthomithia na ngari akamathomithĩria hau marĩ. Twecirie gwĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ mĩciĩ na matirĩ na mathaa ma gũka cukuru. No mwarimũ angĩũka nĩ akũmũthomithĩria hau akenja, atandĩke metha, amũthomithie road science, acoke mũthenya ũrĩa gũthiĩ practical, agaithia agĩkĩrwo ngari nĩgetha agĩthiũrũkia kĩonio ũrĩa ngia ciĩkagĩrwo na ũrĩa ngari ĩgatagwo na gũikara mwena wa ũmotho. Ngahũthĩra lugha kana rũthiomi rũrĩa makũigua, koguo nĩ hũthagĩra Gĩthweri, kũrĩa kwarĩ mabiũ ngahũthĩra Gĩkũyũ. Kuma itherero rĩa Gacagi ka Ndutu kinyagia rũgũrũ rwa Mĩago, ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩrerimũtha, no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Atongoria mwena wa Kerio Valley rĩu nĩ marutĩte mũkana wa thikũ ithano kũrĩ thirikari ĩkorwo yamatha kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio, na kwaga ũguo megũtabania mũrũrũngano nginyagia wabici ya mũtongoria wa bũrũri nĩguo kũmũmenyithia mateta mao. Macio magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia mũndũ KNHCR ĩrauga atĩ mbunge ya gĩbũrũri nĩ yagĩire kĩene mendekithia mayo ma mwaka wa 2016 marĩa marĩ na itanya rĩa kũhukia ngahĩha mwena wa Kerio Valley. James Gĩthaka, mwandĩki witũ wa mohoro kaunti ya Uasin Gishu, arĩ na ũhoro ũyũ. Mũtabarĩri wa rũhonge rũrũ gĩtarũ kĩa North Rift, Kurgat Kibet, nĩaugĩte mendekithia ma kamĩtĩ ĩyo nĩ merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya mathomo, na angĩkorwo nĩ mahinyĩrĩirio nĩ mbunge, tharĩkĩra iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere Kerio Valley itingĩkoretwo iriho. We carried out a public inquiry in 2016 which was looking into these violences in Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana and any other part of North Rift region. We made recommendations to different departments, Ministry of Interior, the Ministry of Education, to look into those violences in Elgeyo Marakwet. Kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria ambunge kũrutithia wĩra roboti ĩyo nĩguo kũnina kaimana kwaga ihoto cia ũmũndũ kũrĩ mũingĩ wa Kerio Valley. I had also requested them that they use the local actors. We have the national reservists who have been working with the Kenya Police, National Police Service, and if they increase the number of national the reservists, maybe that one will help in some regions which it is difficult to reach in terms of communication. We shared the report with the parliament, but so far they have not discussed it. And so when it erupted again, so our advisory is again being prepared so that we share with the current parliament so that they look into that. James Gĩthaka, ngĩribotera Kameme, Uasin Gishu County. Ũma, wĩigĩrĩrĩku, no camba, nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Rahobukana Geto Mansaim Nina ni jitagwo kata Homuka. Very good. Ni siku njema Mansaim na kata mitambo-inĩ ya kayo kamoinge
Asante sana etagwo efamaina riburu etagwo kirebe kya mapenzi waraiga kairitu gaka kamuvaraja nguonaga asikia musore nikikuona
Asante sana. F minor. Bado itakuwa Rebecca Wenda. Flame of love. I'm telling you. Go on, nigga, flame of love. Yes, tukiwa kile beregu. Na Githweli ni Sunday. Kati dadi cia mapenzi. Sio hizo. Shita ni Sunday za mapenzi. Sunday. Irali. Ya ndirari handu ndirikarite thi. Na fortunately ndirumagirira muvira muno. Fortunately ndirakora ni kurana muvira wa Chelsea na Liverpool. Into ndaitia. Ndaiguire igitwo Carabao Cup. Gwiciria riu ndeto no tairo wega ni mundu wetagwo Nyararia Africa. Mzima. Yes. Muvira ucio ndirawiroreire. Twina athuri angi hau. Yes. Na and muvira ari very exciting. No ni hari na take out imwe. Muvira ucio urahurirwo ndagika 90. Andu acio matinaingirania ni rari final. Matina na bawone mo. Matinaingirania. Mundu la wetagwo referee aramera machoke another 15 minutes. Aramogra ndagika 15. Maracoka. Ndagika cigana? 15. Macoka ri matinaingirania. Aramera tugucoka ringi another 15 minutes. Nginya maingiranie. Macoka matinaingirania. Kuragituika atiriri. Riu ni cianura no beno. Mapeno tiriu. Habia kuhurwo beno. Egegwire. Saitani agikorwo nawe ri. Saitani agikorwo no akwanukanuria uru muno. Saitani wana muingi muno. Egegwire. Bao irambia kuhuranwo. Liverpool ekaingeria, Chelsea ekaingeria. Liverpool ekaingeria, Chelsea ekaingeria. Marahura andu 10 ara marari kiharo. Anyita. Marahura. Riu kuratuika atiriri. Goalkeeper ri. Riu nio. Goalkeeper kwa goalkeeper. Goalkeeper kwa goalkeeper. Goalkeeper Liverpool ri. Kuratuika no oreka atia. No kwambira. No orambiriria. Kwa Chelsea arathia araikara ha. Aikara goal-ini. Anyite bao. Irahurirwo mukwanju reke ngurora ko rurumite. Iraingira bao. Riu kuratuika goalkeeper wa Chelsea na nwe wa muico. Nigoraro wa muico. Thingima. Emwerore. He was the last. Reke ngwire. No agirwo une kuringa mubira haha. Riu reke ngwire. Ondio kwanja uthiaga kuriura ndirariga kwongeuria atiriri. Mangiraiganiririe ko goalkeeper wa Chelsea ni araingiririe ri. Tondu ringira twikire 11-11. Draw. Penalty ri. Ndigana mangira kiambiririe ringi. Nikurwa na mbere. Riu githikiririe. Ucio kari tumwiroreire uguo. Andu othe thi ngima ri. Mundu ronaga muvira ucio wa Carabao ri. Aretereire goru ucio nake ingirie bao. Tandu ari angi. Manyita. Sikeiganane. Siganane. Ndigana ronire goru kipa ekure iguru. Egegwire. No Saitani ni gwekaga. Mabiu reke ngwire. Rui Saitani wana muingi muno. Bio. Saitani ekaga uguo. Na to acemania nake ni akona. Thikiriria. Saitani ekaga uguo. Mumaga haha. Ugathera. Uthereta yaga muno. Mwathi uthoni. Manyita. Mwathi uthoni. Kwanja ringiona no kono MC. Koguo wikirite no gekira mbotai. Ugacoka ugekira 3 piece. Na ngweci bright. White very taheze ndungu white. Gutisa. Ndwiri niwe kiria. MC kou. Mutabania ko mutabania. Na ni hari anja. Ni hari anja. Na kinyo kaba kuna gani andu a Saudi. Egwire. Ukebanga wega. Ukebanga wega. No ugakigwita gwate kwe kamwandu. Kamwandu wega muno. Ndamunyito gani. Na magakuona magakena muno. Riu ugakiambiriria madoido na mahanjam. Maria magukirugaruga hiya. Gusaiki crowd. Gusaiki crowd. Watoka gakora atiriri. Mucio ucio ri. Soso wa muiretu ucio kana mwanake ucio kana ketuka soso wa muiretu ucio ri. Ni arathandurite bebe agateka mucakwa kanini yao. Ucio goalkeeper ni gware. Oni arenda gwate ni gwe maiga atiriri. Ona ko ni mediri. Mundu reta go mediri. Ndagia ora yubuke.
the whole world Saitani oi mavio vio reke gwire let me tell you kababa ikihurwo penalty icio rira irahuragwo ri penalty icio rira irahuragwo kaba goalkeeper cia kirakitu agigakorirwo niwe wa mbere wanyita no ta imagine timu ya andu 10 nomwe ito magithakaga 11 a Liverpool 11 maruta kawira gatheru riu we niwe wiroreirwo we niwe mwihoko we marorete iguru nginya ni marakuhoera gutiri mundu onomwe urahuria muvira urorete iguru ucio nowe tu urahuria muvira urorete iguru dika we ege guteirie gwire maundu mangi makoo mahana tariri ta thoniria tari we miaka yaku haho kinyite ri haho kinyite miaka yaku ndio ugikorwo na thoni hana atia anyita yes ugirota karoto twarotaga tene ka witoro wanyita oza witoro viuwe no ni uguthuguma no thie kahinda gaku ega no rikie tondu wi muteine Nduwe kizono kiu na mwena nyina aziana ogete na ndrai muriu kunywa gwite tiki we no mwiri waku agwira atiri waigua laziness mwiri waku ndenda gukira thie kioro ogwira atiri twi muteine riu egate kamundu kana karahituka aitha na tondu ndu waganu ri ndu kwenda gwithugumira muti ucio na wi toro aitha gicono kiigana kiu riu awarikia niguo mundu agurumo ni ukagurumoka hindi tondu wamenya ni mahehaga ukaigua koru ari na difference temperature gwire Saitani nui koja riu gicoka utuike atiriri wathuguma utuko na ringi ni mukuhitanitie na nyina aciana Bri papa sir aikaga uguo niguo kwenda ni mau ni matharau ona ura thimu gicagi atorekete angethi kioro ndarai morire riu tamaga wena ni kurota ngipoci arari na batara kuingiria mbao yo arari na bata munene muno wakwenda kuhura mbao yo ingire matanya make no te imagine he was the last mundu wa muico thini wa timu yao no menya muviro ucio ni uraruitwo barera ari nene muno ndakwira ndagika cia mbere 90 na marongerwo ingi 6 koguo icio ni 96 maracoka riu ningi marathaka ingi 15 na marongererwo ingi imwe uturanire he icio wongere 16 ingi ucoke ume house siu marathaka another 16 marathie kuhura na peno Saitani nake aramwira riu ni hindi muteine wetaithie murio wetaithie kugurumoka giconoko ndronire enyito I think he even cried ucio ano atige wira ucio wa muvira kumania na hau pressure ya egucia ena mundu ucio mundu mangi by the way no igwa ndakwira nita uthiete uguo igwa ndakwira kawira ka MC we no kwendaga riu and can you imagine taru wi mutheru uguo gwacoka gatwika ati no ari ngathi ndoro-ini taki mwana ngenge ndronete guku gu social media gekire ndiuka ni mukaka ni ga friend kimwikire riu arathia aramukuire keki uguo thia kamunengere agitega na kuguru guo motho na ndio tuko reke kite cokeragwo no muthio no murire queen keki kumau kana mumirire thi gwire the last hera watiriri gathuru mundu kohoro ati we niwe turorete iguru utuderive na imagine kinya makihoya we niwe riu andwa ugironire andwa acio cimenyithite ugia mukarathi ngora ari hau ri ndonire igakiremba wega ugu araikara riu uguo ahoe bahoigire baba tuthiriria kanzo makiwaga ng'ombe ndago igua ndinaigua ndarari thinje gwire ndinaigua reke gwire the whole world ona gwaku ta imagine tari ugituika ati tari we ni wororetwo iguru gwaku ni tariri ni taimite mundu na kuo gwa goka we mwe hau hakunja na ciana ciaku mugacongoirana wanyita mundu cia kuhura aciana cioi uthire mundu ukihura ndani we ni muhuru piu tora ni worota mutumia waku naka hera we no kama komithia tene wone TV ndio kama komithia tene wone TV makona ukijangitwo hau ni kamundu kanini ni giconoko
we ni wororetwo iguru ucio ni andu mararorete iguru amaderive ucio na gwake ndaraire ewe ungika nwamenya tiareheragwo atiriri ndui peno benori mukihona penalty ri ni iteagirwo guku gatagati-ini nanyita ndiciuragira guku gatagati-ini na cingiuria guku gatagati-ini ri no muhoto nanyita no riu ri the rest of the team andu 10 na maringa ciao othe maringa na gutiri tana ingira nanyita nginya Lukaku gutiri tana ingira wana kodra leo ni ingira ingirite no we goalkeeper ri we munyite mibira oma ati ndo kinyita mikwayo ri ugo kaheba mubira ugo bukorete kana nduki icio iramuringita mutwe na the ngima niwe iroreire nginya andu ao you see tariu ri timu ta Chelsea ri timu ta itagwo kiria ino itagwo Boca Junior ya Nyandarua timu ta Chelsea iroragirwo thi ngima niri macambiki sugu maigagirira nginya beti egwagira nginya beti ajira ekekwire oru bangi baithe hiri ucio ni manifestation ya saitani tige kana ki saitani ogaga gonyora kuguru gwaku kandi hindi no rathie kugutha o kwa ibise kana kira rekire ri ni kuna andu magutha mubira na kuguru ha mwena na ni kuri mathecaga na ndwara ucio ndinamenya kana ni gutheca no ndi ndinamenya kana ni gutheca arathecire ucio ndi kira rekire na ndugu ira ingiragio wega icio ingi iyo no yo tu imwe na ni urani mundu wa muico in fact he was the last tondu menye the rest of the team ni marathakite koguo Chelsea ri Liverpool andu ao 11 aria marari kiwanja ri gutiru tana hura bao kuhura bao ikingiraga anyita Chelsea ri andu 10 ri aria marari kiwanja ri marahura iroka cingirite wanyita uyu ri Saitani aroka hange ndiramuhoera amwira atiriri nitunogire omanya waigeria no mugucokera mukora riki na hindi ori mundu uyu erorirwo the whole world arona gwo nginya Russia gukora roho nginya mambite kurugamia bara ndari andu atarona go oko ku mundu arathirwo mori thirana na gari imori no rori imagine umweterere gikombe kiu gia Carabao kitagwo Carabao niguo gitwo Carabao mahino kire na ya karajini ngwire iraga ngai agaguteithura kuma maundu-ini mamwe ta macio reke ngwire riria tugutwika ati we niwe mwihoko anyita you are the only hope we niwe mwihoko ugacoka ugatwika we data head ana ko harana na gikuo kiharo magero ya nagote ndabiyurie we ati andu othe maigite their hope on you you win for them na ndagwira atiriri umenye ucio the thing is ati ndareroreirwo ni just anybody yes ono korwo nginya mutumia ukone ahikanitie na ciana ciao ni mareroreire mubiro ucio nginya wige atia iyo na family na iniro athoni na athoni gwicio na ithe wa mutumia aragia ati no njugaga ndarire berida kahikie mundu uyu akiraga amwena kamuhikire emageria na githuku kuria I told my daughter my dad goalkeeper she refused it was you can miss that's the ball no the rest of the players well, okay. I'm fighting for divorce. My dear, my darling. Do you see like he has a good head, or he's like Samido? Samido ararikuo. We don't know the view. When we hoko wao. Gija the rest of the team.
o maraiga atĩrĩ ithuĩ othe nĩtweka atĩ ithuĩ nĩtwarĩkia wĩra witũ ũrĩa ũtigarĩte haha nĩ chef nĩwe ũtigarĩte the rest of the team tũrũĩrĩra brother rĩu we nĩwe mwĩhoko wao and matirĩ mũguo ũngĩ nĩwe we you are the only spear in their hand you see korwo Liverpool nĩ rateire rĩ wanyita andũ aya metagwo kĩrĩa no mangĩrathakire Chelsea no mangĩrahũrire ona Liverpool to nĩo Liverpool nĩo marambĩtie koguo Chelsea no nginya ngire ĩngĩrathakire no Liverpool marĩkĩtie gũthaka rĩ Chelsea yate rĩ hatirarĩ ũndũ ũngĩ no kwĩhura moko ũguo there was nothing else etiriri maũndũ mangĩ nĩ maũndũ very serious by the way ndũkanareke Ngai akuige in such a position muthuri ũyũ atĩ kwanyu noretwo igũrũ nĩwe mwĩhoko and then you disappoint ona cece wanyu akiugaga atũkĩtie mũthuri wakwa ndĩ nĩwe ũtuĩtwo ona gwĩtaga mũthuri wakwa ĩndĩ mũkenu tondũ ũtuĩtwo mũrũme ũcio watuĩka atĩ we nĩwe the only hope Pastor kama disappoint and you disappoint them wanyiga atĩrĩrĩ rĩ mũndũ atũkagia mũtugo nĩ ũrĩa njĩkĩte rĩ arega nĩ ũrĩa njĩkĩte rĩ ndarari ũhoro waku ari ũhoro wa mũtugo nĩ marĩa na njĩka rĩ tanoka kũhurũkio nĩ mwathani rĩ nĩ ndamenya hatirĩ wĩra cũcũ wanyu nĩ aro we gũtigĩrwo mũrigo ũcio na tondũ tũkĩtie mũtugo sindiu ante itunda rĩtigwo haraihu na mũtĩ you just tell me tajira atĩrĩrĩ ndakwĩra I'm telling you thĩ ng'ima ĩkwĩroreire nĩwe ĩrorereire nginya Russia na Ukraine aka kũrĩa kũrarwo nginya China ĩmabuetaga kana rĩrĩ we Mansaim tũkorwo nĩ kwĩna andũ ndĩronire mena ũrogi mainamagia TV me nyũmba ko nĩ mũndũ ũrainamanirie TV ya gwake aja mũbira ũrathiĩ igũrũ gwathiĩte igũrũ ainamĩtie TV he no ndũkanareke mũthuri ndũkanareke atĩ ũtuĩke we nĩwe hope ya family yaku ciana ciaku mũtumia waku nyau ĩkũu nĩwe rorete igũrũ mũirĩti wa wĩra nĩwe marorete igũrũ ona maneiba atĩ ucheze kama wewe makuona magakena mwĩhoko witũ nĩwe metereire ucheze kama wewe hĩndĩ ona tuge nĩ mbara hekumĩte ndũkaruma ongere kĩoke Mansaim aingĩre hau nĩ ũkuona ũkaũrwo kwanyu we nĩ ũkoragwo wĩ gũkũ Nairobi we indo nĩwe rĩu we marorete igũrũ ũmateithũre kuma hatĩka-inĩ ĩrĩa ya makora wacoka ukaigua cũcũ wanyu atĩrĩrĩ niĩ no ndĩramenyaga ciana mũgwetereire angĩ othe wamecheza kama wao we ũroretwo igũrũ ũihũrie harĩa hauma haihũrie ũihũrie haima haihũrie imagine you disappoint them hau horo nĩ ũkoragwo wĩ mũnene ona mũndũ ũcio ndĩreciria nĩ mũkĩru ũthikũ you see ũngĩtera gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ gũtirĩ mbara no ta imagine atĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ tuge tarĩu tuge atĩ ukiuga ati muhure mbao ya kanare ona maita maingĩ itikiraga ithano beno ikinyaga hau uguo mwako ni mutongoririe tondu itha ni munyiteirwo he mundu unyitire no ngiacoka ekatia ate anyita mwako ni mweka atia ni mwakihuru itithiaga uguo no riu haha ri Saitani ni arenda guconorithia muthuri ucio biu goalkeeper ucio biu ararekire mbao icio ingĩ ciothe cingire 11 ta imagine na mwena wao 10 ino yake tu iratigarite mweri wanyita Saitani aroga ntonogira na gatucokerithie police ndogo tonogire muno tuthire na gikombe kiriki na andu othe niwe marorete iguru ukabona mubira ukahituka mugiko uyu ukoragwo haha iguru ukamba
Ogamba biyo, ogathie kwa macambiki manyu. Ogaunyita, oraonyita ri, againoka naguo. Athiri undu ungi. It's nothing else. Mundu ucio ni andangihota kwirora gicicio-ini foreign day. Atiriri, ona wina mutumia ri, taru ni mutumia akwa uretagwo nyina wa mburu tariu ko ni tani au ri. Igikira ile studio. Iko ndigida kanyinuke. Wona thina ta waku ni riri ona kugera ku. Urathikera ku. Ngai atugune na Ngai ateithia rume. Ati ikorwo we niwe mwihoko. We ni uroretwo iguru. Na metereire tu ucheze kama wewe. Tondu wao wamecheza kama wao. Wewe tu no wewe wetereirwo. Ucheze kama wewe. Ngai ateithie. Soso wanyu ndakana gwikigo yakwa famu. Ati ni kumenyaga. Wewe kio cio tigeirwo. Athika famungu aritie na maiko. Athigeire ocio. Maiga atiri ona kone medire. Ona kone. Nigera kwero oguo. Ndigenda. Na leo the marairagira mviro ucio they can attest. They'll tell you. That's what happened. Rugara mara support ka Chelsea re. Ndikwa ndoke marigirire beti. Na wanya ru kwirorera agicoka thutha aikia gateke oguo aringe na horu umenyaga ru ni cia hia. Kegwire. Ndona andu menyitete ukamenya ndi beti. Papa. Ogera munyithani ukamenya ndi. Papa reke mathie nduru. Na mathiete wega piu. Mathiete wega piu. Papa watunyithira ucio mupira. Until mundu wa muico. Nui mundu wa muico. Mundu wa muico. Ndakiendezi atiriri. Ona goalkeeper ucio ni ari murakaru. Ona ndaretekagia ndi gukinyirirwo. Areziragia me uko mahota hau mbere atakinyirirwo akira ona haiya. Ara ni mahura 11 ne maingiri. No menye no araingiritio bao icio 11. Icio cia penalty. Ni goalkeeper ucio araingiritio. No araingiritio bao icio. Kogo ndo marwari atiri agire kama angenyita ogu. Anyitirwo ari. Anyita kama. Angenyita kama oguo. Mundu ni ahoe. Ere Ngai atiriri. Ni mwathani. Ni ndakuria undu uyu. Umwe. Ndukana jige in a position. Ati ndiye ngakorwo tu njetereirwo ni ndiye mwihoko wa andu acio. Njoke ni ma disappoint. Papa, jehereria giconoko. Tondu reke ngwire. Muthuri ucio na no anyithwo ni depression ni njoru. Ucio na by the way no nginya korwo ena marigitari umuthi. Na araririo. Eni, akiaragerio kwirwo ati ni guthia guguo. It happens, my brother. It happens. And, but we also need to worry about your leg. Your leg need alignment. How? How did you? You were the only person who lost. But you take heart. Yeah, take heart and be strong. You have disappointed the country. You have not even the country. Who's your the whole world? Naramarigirire beti guku Kenya. Wacia mange munyita no ona mangigwa Mombasa. watatu ni namba ithatu ciaku cia munyaka namba cia ringano kahurirwo maita 300 kiria we ukuigirira wega wa gwatatua ni ati ungithaka na ciringi 100 wikanja-ini gakoge kega muno gakwihotanira 30,000 na cio ci 30,000 ikaumagario na another 10,000 Kenya shillings. Thaka o riu tondu guku draw no thutha wa ndagika 30 takuga ati kaini ka ndagika 20 iroka we no wikore wi mundu wina kanya mumondo na uthaka tatua ni raithi muno rathi hare ha M-Pesa paybill ugekira paybill number ni 150150 account name ugekira namba iria ciaku ithatu cia munyaka ukarumanire na kiugo kameme amount ikira kuma ciringi 10 na 1,000 ukoke hotana thutha ndagika 30 ciukite. Aigua gikonyo watho ka uria njira kana raiga atiriri ati penalty teo yurite kana ikanyitwo ni ituraga muno. Ona he muthaki wari wa Colombia wahurirwo rithathi atete penalty teo hindi imwe ya World Cup team yao timu yawe kirutirwo hau na kiocio uretagwo Medi niwe first goalkeeper wa Chelsea na national team ya Senegal. Ndio yakirikiria riu athungu ndio makiendete matikikira mundu muiru hau tondu uhotani matirenda handu mundu muiru go tuika ati ni waranyitaga bao icio ati ni warahonokirie timu iyo na mange ni amatari mona
They have seen what they have never seen. Ndeithie niĩ na kana njige hau atĩ nĩ niĩ ndoretwo igũrũ ĩnĩ ngama disappoint. Safi na ngĩkũririkanie atĩ wĩna K24 Plus app maũndũ maku me sawa na hĩrĩa tuga maũndũ maku me sete nĩ tondũ wĩna kana wĩ kanya-inĩ kega ga kũhota kwĩrorera makĩria ma thenema 200 ũrĩa kanya-inĩ kega ga kwĩrorera documentaries kwĩna nyĩmbo kwĩna comedies no ũkora kwĩna TV ĩrĩa we ũkwenda gwĩcagũrĩra ona radio ĩrĩa ũkwenda gũcagũra ciothe cigathĩkĩtwo thĩinĩ wa K24 Plus app. Na ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa ha Play Store ya thimũ yaku download K24 Plus app kana ũthiĩ harĩa App Store download K24 Plus app wambie gũkenera wĩroreri waku. Oh yes, na nĩtũkiugaga ũhoro wa kũigithia ũkoragwo wĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa we ũkĩrĩ na ng'ũndũ kana mũgũnda waku maũndũ makoragwo me sawa sawa na mũno makĩria na nĩkĩo Lesedi Developers makũreheire mũgũnda ũngĩgũrĩa kũrĩa mwena wa Naikuru na nĩ harĩa Mutaita miti mingi na no ndagĩka 30 tu kuma Naikuru pipeline na nĩtagũkiuga atĩ wĩna 30 minutes drive na nĩ kuma harĩa Naikuru town Azizi Ridge estate ireto Azizi Ridge Estate and negakorwo a very well strategically located kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ ĩrĩa tukiugaga nĩ Arami Nakuru kana Naikuru nĩ ratuĩkire city gũkũ nĩ kũndũ kũngĩkũra mũno na nĩ kũndũ gũkũneneha gũkũra mũno makĩria na nĩ kũndũ Naikuru nĩ kũndũ ĩkuona kana gũkorwo kwĩna nginya ona wari mũnene mũno makĩria na no kĩo ndĩrakiuga ũngĩhota kũgũra mũgũnda ta rĩu nĩ hega mũno makĩria nĩ tondũ mĩgũnda gũkũ ĩgũthiĩ na mbere ya mbere kana ihaicite bei na ukora ati Naikuru nĩ gũkorakwo dual carriage way haha nĩ harĩa tũrakiuga ati gũthiĩ Naikuru ũrakora ũkũhũthĩra 1.5 hours kana ithaa rĩmwe na nuthu gũthiĩ mathaa merĩ kwoguo maũndũ maku makorwo me marore mũno no kũrĩ na Nakuru airport ĩrĩa thiĩte na mbere na gwakwo rĩera rĩa gũkũ rĩkoragwo rĩrĩega maũndũ maku maikorwo me mega na gũkũ nĩ kwenda ikũririkania atĩ wakenda broti thĩinĩ wa Azizi Ridge nĩ atĩ broti ya 50 by 100 nĩ ũkwendio na thogora wa ciringi 349 ĩno nĩyo twĩtaga cash price offer na nĩ ũgwĩkora atĩ maũndũ maku megũkorwo me sawa wĩna broti gũkũ mwena wa Naikuru Mutaita kata cia Lesedi Developer. Na wega wa broti ici iretwo Azizi Ridge Estate nĩ atĩ ciena kĩhingo kĩa gate ciena perimeter fence ĩrĩa ĩrigicĩirie barabara cia thĩinĩ ũthondeke kwĩna maĩ na thitima na wĩ gũkũ Azizi Ridge Estate nĩ ũrĩkenagĩra wĩroreri waku wa Lake Nakuru National Park gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka wake mũciĩ waku wa gũikara thogora nĩ 349 wona wagũra cash na cash ĩno nĩ ĩrĩhaga na thikũ 30 ningĩ no ũrĩhe na installment ya mĩeri 6 na warĩkia kũrĩha ũkaheo title ririkana atĩ marĩhi maya mothe nĩ hamwe na marĩhi ma title ũhoro makĩria hũra 0716 222 kana 0703 666 kana wandĩke kiugo Nakuru ũtũme kũrĩ 23934 kiugo Nakuru ũtũme kũrĩ 23934. Safi Kameme hayo kamoinge nekuada boda ta Tere mũndũ kayũtũraga online njagethine ĩno akĩrĩ o njĩra ya gũthondeka indo brother kumbe no atongire na ndugaga reke ngwĩre mwago wa gũikara online nĩ gũikara na data double atĩ andũ a boda unachoma ndauga data double kuma Safaricom wona wagũra data nĩ ũkwĩrwo gĩthimi gĩaku wakinyia target yaku ũkaheo data double ũguo tu kĩrekete bange oro rĩu nyakua data double kuma gwa Safaricom na ũgacĩrithie maica maku makĩria wahĩtũkia gĩthimi gĩaku kĩa mahũthĩro hihinya *544# kana wĩingĩre my Safaricom app wĩnyitĩrie data yaku hũthĩra data makĩria kwĩgĩra na data makĩria na the fastest 4G popote twende tukiuke let's go beyond simple transparent honest Safaricom for you. Niũ ikire gĩtũmaga Fanta twarane wega na cebe nĩ tondũ ota Fanta no guo cebe ciĩ cama
Ndubataraga mawatho maingĩ kũrĩa cebecebe atĩ no nginya ũhũthĩre thani ikombe na iciko kana metha na itĩ nĩguo ũhote gũikara thĩ ũrĩe cebecebe. Aca, cebecebe no ũrĩre handũ o hothe, ũikaire thĩ handũ kanyeki-inĩ, matatũ-inĩ ona kana mũgĩtembea na arata. Cebecebe itirĩ kĩgio ũgĩcirĩa. Thakaria mũtũrĩre waku ona mũrĩre waku wa cebecebe na Fanta. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Kayuka Mũingĩ. Tatu watatu na gũkũ gwa tatu watatu nĩ kwendera kũririkania atĩ we ũkũbatara namba ithatũ ciaku cia mũnyaka. Namba ici ciaringana ũkahũrwo maita 300 kĩrĩa we ũkũigĩrĩra na ũngĩthaka na ciringi 100 ũthiaga waramĩtie mĩeke yaku ya ũhotani nĩ tondũ no gwĩkĩrwo thĩinĩ wa Tatua Bonanza Game Show. Haha nĩ harĩa ũheagwo kanya ga ũkorwo wĩ kũrĩa twĩtaga kana kũrĩa TV-inĩ ũkaheo kanya ga spin the wheel ona gũcagũra box nĩgetha uinukie iheo itiganĩte. Na nĩgetha ũgĩe na mĩeke ĩno yothe ũrabatara gũthiĩ harĩa ha M-Pesa Paybill. Harĩa M-Pesa Paybill wĩkĩre paybill number nĩ 150150. Wona wetio account name wĩkĩre namba iria ciaku ithatũ cia mũnyaka ũrũmanĩrĩrie na kiugo Kameme amount wĩkĩre kuma ciringi 10 na ciringi 1000. Oh yes, na rĩu no ũkenera mũbira thĩinĩ wa K24 ũrĩa harĩa we ũrĩa ũtekũmakio nĩ bundles mũthenya wa Jumamothi na mũthenya wa Sunday nĩ ũkũhota kwĩrora mũbira wa EPL wĩrorere La Liga Serie A ũtekũmakio nĩ bundles to Safaricom nĩo makoyaga bundles cia free. Na ũkũbatara o ũkĩhũra star 544 star 20 hash ũheo bundles na 50 bob ĩrĩa igũikara mathaa matatũ na nĩ ũkũhota kwĩrorera mũbira kũhĩtũkĩra live.k24tv.co.ke. Oh yes, na tũgĩcoke o kũrĩa kwa Lesedi gũkũ nĩkuo ndakũririkania atĩ mena mũgũnda wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa mwena wa Naikuru na mũgũnda ũyũ nĩguo ũragĩtwo Azizi Ridge Estate na kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ ya Rami. Naikuru nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere gũkũrĩte, nĩ kũndũ kwĩrĩera rĩega, nĩ kũndũ kũrakwo nginya na airport na nĩ kũndũ kũrakwo kana barabara ĩrĩa tũgĩtaga Nakuru highway nĩ ratuo dual carriageway koguo gũthiĩ Naikuru ũrĩkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ mũno makiria. Naikuru nĩ ratuirwo city wĩgũrĩre gũkũ nĩgetha mĩgũnda ĩkĩambĩrĩria kwambatĩra, mĩgũnda ĩkĩambĩrĩria kũgĩa goro, we ũkorwo wĩ na broti gũkũ ũrenderio ciringi 349. Ĩno nĩyo tũragĩta cash price offer. Na wega wa broti ici ũrĩa Lesedi macithondekaga nĩ atĩ macithondekete wega atĩ magekĩra kĩhingo kĩa gate makairigĩra na rũthingo nĩruo perimeter fence macoka magathondeka bara cia thĩinĩ na kwĩna maĩ na thitima. Nĩ wega ũnyite namba ĩno ya Lesedi tondũ wĩnyitĩre broti yaku na cash price ya ciringi 349 na ici nĩ irio ũrĩhaga na thikũ 30. Ningĩ no ũrĩheo kahora na mĩeri 6. Namba ya Lesedi nĩ 0716 222 kana 0703 666 333 kana no wandike kiugo Nakuru utume kuri 23934 kiugo Nakuru utume kuri 23934 na nĩ megũkũhũrĩra. Ningĩ no wĩkinye ofici-inĩ cia kũrĩa Naikuru mena Naikuru Town Assumption Center 6th floor na kana mena ofici ingĩ Nairobi, Thika na Nyuki na Malindi. Bobea Shamiri na Petans Kenya thukuru ũrĩa ũtongoretie harĩ ũbundithania wa ũtereva na wĩkĩrĩire mũno discipline ya bara, road safety na defensive driving nĩ tũkũreheire Angukia Smart Driving License campaign kũrĩa ũraheo 30% discount na ũkongererwo free basic mechanical course, traffic act orientation na customer care. Petans ũbundithagio nĩ instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA na ngari cia kifahari ta Prado, RAV4, double cabin, lori na bathi cia kisasa ũgatu
gũtuĩka a competent driver no kegwatara smart card driving license. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Cyto Center, Othaya, Chuka kũng'ethera Maguna Supermarket na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS yetarĩ marĩhi thimũ nĩ 0721328383 kana 0705050504. Unitas nĩ ĩrarũmbũiya andũ arĩa me biacara-inĩ na nĩo tenderpreneurs. Wona waheo tenda ya gũsupply ndũgathĩnĩke, wĩkinye Unitas kũmenya maingĩ megiĩ Unitas ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũwarĩrie kũhĩtũkĩra email mateta@mediamax.co.ke. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kathũa na Meru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Na kaida-inĩ ka ndagĩka mũgwanja ũguo iroka mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina ũkorwo ha gatagatĩ ka marĩa aroka namo nĩ atĩ andũ ana nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ya Naikuru kwerekera Nairobi itũra-inĩ rĩa Kinũngi na atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũgucania ciĩgiĩ ũgai wa thirikari mangĩkayũkia ũhotani wa gĩthurano. ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Ũyũ nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo, wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ, wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo, metha nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Cheers to the guy with a plan, the squad that likes to have fun, the fan, the banter, and lots of laughter. Hakuna Matata bila Dredi au Rasta. Hii Destiny, wewe ndio master. Metigine smooth, faster faster. Eish, come slowly. Hapa ni smooth vibes only. Guinness Smooth, made for smooth vibes, perfectly balanced for a smooth and refreshing taste. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Strictly not for sale for persons under the age of 18 years. Ona korwo negithiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari, na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ne tuikare itui right tunine gutherema gwa COVID-19. Rĩu wĩna ciringi 20 tu no warie ithaa igima ũtegwĩtigĩra ũhũre kũrĩ network o yothe tondũ Safaricom nĩ marakũhe tunukiwa ya ciringi 20. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Safaricom tunukiwa nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ.
ririkana gutigirira ati no wathecwo njanjo makiria ma andu milioni 16 bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ marĩkĩtie guthecwo na wetigirira no wathecwo nĩ tondũ njanjo ciĩkuo njanjo nĩ nginyanĩru na njanjo nĩ iraheo mũndũ wothe wĩna ũkũrũ wa mĩaka 16 gũthiĩ na igũrũ agĩtigana no imiria gĩceceni kĩrĩa gĩgũkuĩrĩirie nĩgetha ũthecwo njanjo na igũrũ rĩa mothe Ngai kũririkania no wega ũteithĩrĩrie ona arĩa akũrũ nĩgetha mathecwo kũhĩtũkĩra harĩa health.go.ke nawe ũtathecetwo ndũgetigĩre atĩ ũhoro wa side effects tondũ nĩ irathira na ihenya na ningĩ cingĩgĩikara rĩ to ũgĩkinyie thibitarĩ ũkĩrorwo na ũgĩtarwo makĩria ningĩ nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ nĩ waheo njanjo ciothe cierĩ na ũririkane kũrũmĩrĩra mawatho ma ministry of wa mwĩrĩ atĩ ona wĩna njanjo ũkaririkana kũrũmĩrĩra mawatho tondũ no ũgwatio kana ũgwatanio wona waheo njanjo certificate yaku no ũmĩamũkĩre kuma portal ya health.go.ke. Asante sana. Tatu gũkũ namba nĩ ithatũ ciaku cia mũnyaka namba ici ciaringana we ũkahũrĩrwo rita na rĩngĩ na rĩngĩ twaragia ũhoro wa maita 300 kĩrĩa we ũkũigĩrĩire na wega wa gũkũ nĩ atĩ no gũthiĩ na mbere wĩ mũhotani nĩ tondũ o thutha wa ndagĩka 30 umeraga wĩ mũhotani ũgĩthaka na ciringi 100 no wĩinũkie kĩndũ twĩtaga tatua bonus ya 10,000 Kenya shillings ona kana wĩkore wĩ mwĩkĩre thĩinĩ wa tatua bonanza game show ĩrĩa ũkaga mũthenya wa Sunday. Ũrabatara gwĩka no kuoya namba icio ciaku ithatũ cia mũnyaka ũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill wĩkĩre paybill nĩ 150150 wetio account name rĩu wĩkĩre namba icio ciaku ithatũ cia mũnyaka hau ũrũmanĩrĩre na kiugo kameme amount wĩkĩre kuma ciringi 10. Maũndũ maku makorwo mega ũkorwo wĩ mbeca-inĩ nĩ gakorwo wĩ na kanyamu mondo no thutha ndagĩka 30 rĩ na kanyamu mondo rĩu thutha ndagĩka 2 hakĩrĩ mũndũ ũkwĩhotana na tatua tell me Naikuru nĩ ratuirwo city na Naikuru rĩu nĩ mũciĩ mũnene na to ũguo wika nĩ atĩ nĩ ũkuona maũndũ megũthiĩ na mbere magĩcenjetie ũhoro wa mĩgũnda mathogora ma mĩgũnda mambĩrĩrie kwambatĩra na no wega ũngĩtigĩrĩra atĩ we nawe nĩ wegĩra ng'ũndũ gũkũ Nakuru highway nĩ ĩrathondekwo ĩtuo dual carriageway hanta kuga atĩ no ũhũthĩre ithaa rĩmwe na nuthu nginya merĩ umĩte gũkũ Nairobi gwĩthiĩ nginya kũndũ tũragĩta Naikuru na to ũguo wĩka kũrĩ ona kĩwanja kana kĩharo kĩa ndege kĩrĩa gĩtagwo Nakuru airport nĩ gĩthiĩte na mbere gwakwo na ithirĩra Naikuru rĩkoragwo rĩrĩega angĩkorwo nĩ ũkwenda gwaka ona holiday home harĩa tugaga atĩ no wĩyakĩre handũ ũrĩkĩinũkaga rĩu let's say developers mena project ĩragĩtwo Azizi Ridge Estate na gũkũ nĩ kuongeta kwĩgũrĩra mũgũnda harĩa Mũtaita harĩa Miti Mingi Center na no kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ ĩrĩa tugaga kana main road kana tarmac kuma Rami-inĩ British ũrenderio na thogora wa ciringi 349 ĩno nĩyo tũrakĩona nĩ cash price offer. Yes na wega wa resedi nĩ atĩ wona mathondeka broti teno ĩretwo Aziz Ridge matimĩtiganagio ũguo mamĩthondekete wega makamĩirigĩra na perimeter fence magekĩra kĩhingo magathondeka bara cia thĩinĩ na thitima mĩciĩ kũu magekĩra ũguo we wona waingĩra no kwambia gwaka na gucia thitima thĩinĩ wa nyũmba yaku ũndũ mwega wagĩrĩirwo nĩ gwĩka thaa ici nĩ kwaranĩria na resedi kũhĩtũkĩra 0716 222 kana 0703 666 kana wandike kiugo Nakuru utume kuri 23934 kiugo Nakuru utume kuri 23934 na onio megũkũhũrĩra ningĩ ko wĩ mũciĩ wa Naikuru no macerere kũrĩa Naikuru Assumption Center 6th floor nigetha wone wĩgwatĩre broti yaku na bei ĩno ya offer ya ciringi 349. Asante sana nĩ thaa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Auditor General kila mwaka anatuambia hii iliporwa, hii iliporwa, hii iliporwa. Wenye walipora wako tu mumu tu. Ugumania umaga ngoro-inĩ citũ rĩrĩa
undu uria turenda gwika tiguo uria wi ngoro-ini citu. The people to help fix this are the youth of this country. They stand to gain most. We will be availing OCA presidential candidate who will proceed to the next level of the Azimio Grand Coalition. Uma, uigiririku no shaba. Andũ ana gũtua gũkua mũtino-inĩ wa barabara ya Naikuru kwerekera Nairobi itũũra-inĩ rĩa Kinũngi na ngucanio cia atongoria a Kenya Kwanza ciĩgiĩ ũgai wa thirikari mangĩkaiũkia ũhotani wa gĩthurano. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa ĩmwe na nĩ cia hwaĩ-inĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Andũ ana nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩka itũũra-inĩ rĩa Kinũngi barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Nairobi. Ũhoro makĩria ũgaithĩrania atĩ andũ atatũ makuire hau thutha wa ngari nini ĩrĩa ĩkumĩte mwena wa Naikuru yerekeire gũkũ Nairobi kũringa rori kuma na thutha. Arĩa meyoneire mũtino ũcio ũkĩhanĩka maugĩte ngari ĩyo nini ĩgũtwaragwo na thimindi ya igũrũ. Na nĩ hekĩka mũtino mũru na nĩ mũru piũ. Gakari kanini kaima rori ici cia tiba na thutha gathi kamĩturumĩte na kahonjwo mũno. Rĩu andũ mahinyĩrĩrio kũu thĩinĩ ona mageria maokorewa marutwo kũu nĩ andũ a nduthi no kwa bahati mbaya makĩrutwo othe mahurũkĩte. Ũmwe wao tu nowe ũtekũhurũkĩte no nĩ akĩhurũkĩra bara agĩtwarwo na Naivasha. Nĩ twakĩgeria kũokoa andũ acio twagĩũka na mathanwa na matarimbo twakĩmaruta thĩinĩ twarenga mĩrango othe na rĩu nĩ marĩkia kuona thirikari. Nĩ tũkwĩrutĩire kũrĩa ngari iyo maũkwamĩte kũu thĩinĩ nĩ tũkũhũthagĩra mathanwa kũgeria gũtinangia ngari ona ihenya ũrĩa kwahoteka matanahurũka no gĩkuũ kĩao gĩakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na riboti ya kĩeha ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Na kĩama kĩa ANC nĩ kĩnyororĩtie na gĩkagira kĩene mĩario ya mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ wa Gachagua ĩgiĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũiguithanĩria ciĩgiĩ nĩa makahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president hamwe na kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ũmũthĩ Gachagua egũtarĩirie ceceni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩu rĩrĩ nakĩo gĩturwa kĩa mũnini wake gĩgatũngio mũtongoria ũmwe kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Nĩ mĩario ihũthĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi akiuga Gachagua ndarĩ na ũigĩrĩrĩki ona kana hinya wothe wa kũrekereria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Nayo ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa ANC ĩithĩranĩtie atĩ atongoria a ngathĩ ya igũrũ ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya Kenya Kwanza no marathiĩ na mbere na mĩario na nĩ makarekereria rĩanĩrĩra rĩao rĩgiĩ ũtongoria wa ngwatanĩro yao ica ikuhĩ. Rigathĩ wa Gachagua ekũhithũrĩtie atĩ Mudavadi akĩingĩra ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya Kenya Kwanza nĩ amenyithĩtio na agatarĩrio na kinya atĩ ndarĩ na mweke wa gũkaiũkia gĩturwa kĩa mũnini wa president. The running mate will come from the mountain at the appropriate time. That was discussed, and you know. But when they came for discussion, Minister for Sports is when they came for discussion, yes. When we have had many discussions, and that is what is going to West. When we have had many discussions, yes. We are very forthright with Musalia and Wetangula because we are honest people. We are people of integrity. They could not be running away from Raila because of lack of integrity to come to us. We cheat them. They were told already. We have had our own discussion and we have agreed that the running mate is for the mountain. So as you come, it's good that you know. They will not be the running mate. That I can confirm. Igoti rĩa Naikuru nĩ rĩteanĩirie cira wa gũtuhuka mĩario ngĩcũngĩrĩria ngaheha ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi. Linturi nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩria kuga atĩ ũcukia ũcio ũratindĩkĩrĩrio na mĩthingi ya kũmũnyamaria kĩũteti. Wangũi wa Ndirango nĩ arakũhinyĩria ici. Thutha wa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe agũmĩirwo nĩ cira wa gũcũngĩra rũmena na ngaheha, seneta wa Meru Mithika Linturi rĩu ndarĩ na cira wa gũcokia thutha wa mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Edna Loti guteaniria mahitia maria arakoretwo acukĩirwo akiuga wabici ya thitango cia mũingĩ ndĩigana gũthitanga Linturi na mahitia o mothe gũgĩkinyiria tarĩki 26 mweri-inĩ mũhĩtũku ta ũrĩa yathĩtwo nĩ igoti. The application by the DPP to have the miscellaneous file closed and withdrawn is allowed. The file is marked as withdrawn and this miscellaneous application is withdrawn. The file be closed and the cash bail be released to the depositor. Rĩu igoti rĩrĩ hamwe noguo nĩ rĩathanĩte Linturi acokerio kĩgĩna
kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2 iria arutĩte nĩguo arekererio. Seneta ũyũ agĩkinyĩrĩria kuga wabici ya ũtuĩria DCI nĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũmunyamaria we na aruna ake kĩũteti. Why we gave you the security of tenure as a country is for you to be able to resist this kind of maneuvers, to resist the blackmail by giving you that security so that you can be a protector of public interest, so that you can be a protector of the innocent who, out of state manipulation, will be victims of conspirators. Kumana noguo rĩu mawakiri yake matongoretio nĩ Elias Mutuma nĩmeranĩire kwambĩka cira magĩtetia honge cia ũtuĩria DCI na ũrathitango cia mũingĩ DPP nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wagarari wa ihoto na gatiba ya bũrũri. We have already commenced the process of suing the DPP and the DCI for damages for arresting Mheshimiwa and for wasting his time and violating his rights. But I think the message that goes to the public is that we have a DCI that is not keen on following the rule of law, and that is so keen on sending political messages, which is not why he's in office. Kameme kayuka muige igana rĩmwe turuma ithatũ igoti-inĩ rĩa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Mũndũ ũmwe gatagatĩ ka andũ angĩ anana arĩa makuruhanirio mũtino-inĩ wa mwaki wa gas itũũra-inĩ rĩa Mũtarakwa barabara-inĩ ya kuma Nairobi kwerekera Maĩ Mahiũ nĩ akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta rĩrĩa aruna akĩana magĩthiĩ na mbere na gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ o ũcio wa Kenyatta na kũrĩa ningĩ angĩ mahetwo rũtha. Rĩu bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mũtino ũcio wa mwaki rĩu marenda thirikari yaingĩrĩre na gũthingatithia kĩhoto kĩao nĩ amu matirĩ mamũkĩra riboti o yothe kuma kũrĩ kambuni ĩyo ya ũkui wa gas ĩrĩa yacũngĩrĩirie mũtino ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu Wanjikũ nĩ amũrĩkĩte kĩrĩro kĩao. Hĩndĩ ya icera ritũ itũũra-inĩ rĩa Mũtarakwa mũciĩ gwa Francis Wachira ithe wa mũtigaire tũrakora meharĩrĩria ma mathiko magĩthiĩ na mbere. Peter Kiarie wa ũkũrũ wa mĩaka 32 nĩ ũmwe wa andũ anana arĩa mahutirio nĩ mũtino wa gasi ũrĩa wahanĩkire barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Maĩ Mahiũ ciumia 2 hetũku na ũrĩa ũrĩkĩtie gũkua akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Na akĩnjĩra mami ũngũrĩre kĩratũ namba 8 nĩngoka Sunday ya ira ĩrĩa atanakinyanĩria. Mũtino wangorire ndĩ kilomita nyingĩ mũno ngĩthiĩ na barabara tondũ nako ndarĩ hakuhĩ ũhĩte guoko haha rĩ nĩguo ingĩakĩhĩte mũno makĩria. Gĩkuũ gĩa Kiarie gĩgĩtiga kĩeha maithori mũciĩ-inĩ ũyũ nyina akiuga mararĩ na mwĩhoko mũnene mwana wao nĩ ekũhona na acokerere mũtũrĩre wake wa kawaida. Ndathiaga kũmũrora niĩ nĩ aranyumagaragia na onekaga nĩwe mwanake ũrĩa ũtahĩte mũno ũngĩinũka mũciĩ. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa kũrathire kũratuĩka atĩ nĩ akua na nĩ andiga. Stephen Dishon nĩ mũikari ũngĩ wa itũũra rĩrĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ na gũtigwo akĩhonia nguraro cia mũtwe na guoko agĩtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake ũgarũrũkĩte kuona gũtirĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtino ũcio wonekire niĩ hatirĩ wĩra hotaga kwĩrutĩra kinya na guoko gũkũ gwakwa. Thaa ici mũtũ nĩ ũndĩaga ngecirio harĩ ũndũ yanyingĩrire nda njiguaga kinya nda yakwa ĩgĩtura ona ndarĩ irio ndahũna ngaigua ndeo ĩna kaũndũ ĩnako na gwĩthamba ndingĩhota gwĩthamba no thambirio nĩ mũtumia. Makĩonekana kũmenereria kambuni ya gasi ĩrĩa yacũngĩrĩirie mũtino ũcio makiuga nginyanagia na rĩu gũtirĩ riboti mamũkĩrĩte ona kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi ona thengia wao kwandĩkithia ndũmĩrĩri. OCPD wa Tigoni Eileen Mora akiuga nĩ mateithĩrĩirie arĩa magurarire kũihũria marũa ma P3 rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra nĩguo matigĩrĩrwo nĩ mona kĩhoto kĩao. Nĩ kĩharirwo agĩrekia wĩra wake ũrĩa araruta tondũ nĩ break down ici mathiaga kũgũra na haha 2,000. Tũkoretwo na ihinda rĩũru mũno wa mathĩna tondũ tarĩu twĩna maombolesi na kĩrĩa kĩngĩ na twĩna hospital bill. No mathingate no mamenye mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ agoka no na ingĩheo kĩngana kĩ mwana ũcio ndagoka no nyende manginyĩrĩre mwana ũcio. Thengia wa nguraro cia andũ makĩria ma ngari 8 nĩ ciahĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ na bamĩrĩ ingĩ magĩtigwo magĩtara hathara mĩgũnda-inĩ na mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Na riboti yake ha makĩria ma andũ a bamĩrĩ 500 iria cikaraga mũgũnda wa ĩka 1,000 mwena wa mũhuka njuĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu no mahomoke thutha wa thirikari kwanĩrĩra itanya rĩa kũnina ngucanio ĩgiĩ ũramati wa mũgũnda ũcio. O nĩ thutha wa kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya Senate hamwe na kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ NLC kũgĩa na gĩikaro kũrĩa maiguithanĩirie atĩ marĩhi ma kũramata mũgũnda ũcio nĩ megũkinyanĩrio nĩ thirikari na thutha ũcio mũgũnda ũcio
watũrwo gatagatĩ kao nĩguo kũhukia mũhĩnga ũcio. Andũ acio arĩa nĩ ethari ngũĩ maingĩrire mũgũnda ũcio mĩaka 10 mĩhĩtũku, nao nĩ thutha wa gũtuthũka kwa ngahĩha cia gĩthurano mwaka wa 2007 na iria ciathire nginya mwaka wa 2008. Uguo matwirira uhoro wa kurihwo kwa mugunda uyu ri ona gwaturwo gwaguo ri gukinyio na ihenya tutanakinya uhoro wa githurano tondu twoka guku twarirwo tukugairwo mugunda na ciume igiri kuma miaka iyo no muthi nduragayo uguo ri mahanyukie ta ciana citu cia ECD cithiaga kilomita ta 5 nathari PP1 PP2 na mateithagio ni itinga riria rihatukagira haria iria ria nderi na riu aikari ithuĩ tatu ndi umwe wao tugairwo mugunda uyu tugucokeria thirikari yarikia gwika maundu macio mothe maituri aujiarite onake ne uragia ihinga kwa itari ndona kindu kia mugunda uyu na mugunda uyu ria twitikirire kumune no ndu twaritie ihinda inene mo thini wa family na tukuiguthio wega ni governor tungine thirikari mugunda uyu ni mukuheo mugunda immediately gotire kayo kage ka muinge tiga kameme ni dauma jitagwo Dan Wainaina uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka muingi ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 ihinda rĩothe wĩnyũmba thikĩrĩria Mansaim na kaka homoka Kiragoi Pauka na oko bedroom deke. Oka. Ole ko. Mana maudu mare ko modo agethie. Homoka. Mutaboine. Kameme kayo kamuige. Jamba karao, niago koroerera ukiona
mbere tũkũgwĩta rwĩmbo rwĩtagwo Mũheani na mũndũ wĩtagwo Phyllis Mbuthia mena Sami Irongo. Ndũkĩrĩ okuo? Ndikĩrĩ okuo. Ndikĩrĩ o haha. Ndona nambia kũgoia ngingo. Kũhomoka. Nambia kũgoia ngingo. Ndũkũmenya mathaa nĩ maingĩ ũguo. Arigwo ciagia atĩrĩrĩ, ithaa rĩrĩ ona kuona mũndũ wa itumbĩ haha barangĩhetũka no hinya. Kamake. Na arĩa kahũa. Nĩ gĩthaa gĩkĩ kĩrĩ hĩtũkaga ũkaheo kahũa karĩa ga 10. Na itumbĩ. Na itumbĩ. Na nĩ itumbĩ rĩu rĩ cama mũno. Ona mũndũ ũrĩa haha mĩkomĩ kĩrĩa haha ĩtagwo mĩtungo. Ona mũndũ ndonete ogeragia mĩtungo haha mathaa maya. No ndirigĩte kũmuona. Mathaa maya rĩ no maremwo nĩ gũka. Ithaa rĩrĩ mũtungo rĩ nĩ kwagĩa gatuma mũndũ onaga. Ndũngĩona mũtungo. Ndũngĩona kĩndũ ũtarona. Ciendaga mũthenya. Itumbĩ nĩ ũkũrĩonera kũ? Itumbĩ. Itumbĩ nĩ rĩega no rĩkũringaringwo na rĩu nũrũ ũrĩ o hau. Ucoke mũmũrĩkĩre na thimũ. Agwĩkĩre gacumbari. Agwĩkĩre gacumbari. Na meraga mũndũ gathire biribiri. Kana ũgakĩrĩa? Kau. Ero gatire biribiri. Na ngagũra gabiribiri ndikamatua na haha Grogon. Gaka gakĩrĩa. Gaka kanũgũ. Ndagwire mũthĩ akiuga atĩ kahandagwo nĩ mũndũ thaa thita cio tũkwenjaga. Ndagwire kĩenjo akiuga. Biribiri ya kanũgũ ĩhandagwo thaa thita cio tũkũ. Na gatiga ekĩrwo biribiri ingĩ nĩguo erũre. Nĩgetha ekĩrũre. Tondũ kau gabiribiri wĩkĩrirwo itumbĩ-inĩ kĩrĩa mekaga rĩ ũngĩkorwo biribiri rĩtũmaga mũndũ arĩe mũno ũkĩgeria kũnina ũrũrũ kanua. Rĩu wenda irio itumbĩ rĩ na biribiri rĩ wĩkoraga nĩ warĩa matumbĩ maigana. Ũkũrĩa rĩa kerĩ rĩu wĩkĩrwo rĩtarĩ na biribiri. Nĩgetha ũgerie kũdailuti biribiri ĩrĩa ya mbere ũkaigua hatinoka ũndũ ũgetia rĩngĩ ũgĩtũkĩra nĩ warĩa maigana. Itumbĩ riuma mbeca cigana? Nĩ gĩbaũ. Kĩbaũ. Matano no ũkwĩraga ndũkarĩe rĩngĩ tondũ nĩũĩ ũngĩkĩria matumbĩ matano rĩu nĩcio nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ tondũ protein ĩyo nĩ nyingĩ nĩ ingĩha ona mahotaga kũ break down protein na ihenya. Yes rĩu ũgakora nĩ ũkũrwara. In fact wĩragwo atĩrĩrĩ kũu kwahoteka rĩ ndũkanyue kĩndũ gĩtagwo iria na ũrĩe nyama. Na tũmũndũ tuitũ by the way tũkoragwo tũrĩ o sawa kwaga mũndũ karĩkia kũrĩa kaigua kaiga atĩrĩrĩ ajike kwamba kĩmwe kĩa iria. By the way health wise no Mansaim ndũngĩrĩa nyama na ũrĩe unyue iria angĩkorwo gũtirĩ wĩra ũrutaga. Yenda no tarĩu mũndũ watinda handũ agĩaka mũndũ ũcio no arĩe ciothe ithatũ. Nĩkĩ? No arĩe nyama anyue iria na acoke arĩe matumbĩ. Nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũkũhota kũhũra indo icio protein icio mwĩrĩ na ihenya tondũ active. No rĩu mũndũ ũtarĩ ũndũ ũreka ũraikara thĩ arĩ indo icio ũguo ihana indo icio nĩ ikũmũrwaria. Ũiguaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ itũ mangenagia mũno. Ũiguaga mũndũ arĩa tumbukiza. Na ena gathubu. Mwekarĩte thĩ ena gathubu arĩa acoka igua atĩrĩ Naomi yako nguo ĩ guaga iyo ndanyuire iria. No anyuire ndĩrenda mara mara ngirathi ĩmwe igũrũ wa tumbukiza gĩkwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo hete mwĩrĩ waku wa kũ break down those proteins ciĩtagwo amino acids. Ti ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Nona indo ta vitamins, indo ta carbohydrates and fats, those are very easy to break down na ituĩke assimilated thĩinĩ wa mwĩrĩ. No proteins by the way na mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ mũno mũgĩkũyũ na tene mũgĩkũyũ ndangĩarekire ũrĩe kĩndũ gĩtagwo nyama ũrĩa mũthiaga mũgaikara thĩ kwa mũndũ mũkarĩa nyama kana mbũri mũrathĩnjĩte kwanyu mũkarĩa agacoka atĩ atuĩke atĩ nĩ ekũrekererio nyue gĩkombe kĩa iria. Na ndangĩtĩkĩra gũkũhe nyama ĩtarĩ na kĩndũ kiumĩte mũgũnda. Yes. Ta rũthimi nyingĩ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ kwaigaga atĩrĩrĩ nyama ĩyo ndĩrĩ tatha nyama ndĩrĩ tatha. Rĩu no nginya ũrĩanĩrie na kĩndũ kĩa mũgũnda. Kĩndũ kĩa mũgũnda. Na no guo ũhoro wa gũtukania nyama ũgacoka nyua iria. Yes. Niĩ ndĩ ndakora mũndũ akĩrĩra ũtukũ.
akorete gundu gukuriagwo agakiria tondu ni cia gukionera na kindu agura niguo agatukania nyama itumbira hituka akaria iria ria hituka akanywa proteins utukuri akiambia kurira riu tutiko kiuma twage ciana tukumutwara thibitari kana kiamuria niki arario niki ati ni kuhuna ni huni arageria gukoma na mwena uyu geria gukoma na mwena uyu azidie yurite mujo tabirwo kumutohithia tondu ndawa ya mundu ekuhita kai ng'ombe akihuita ikagwatia ni gutengerio tugutengeragio kana mugetha kanyamu kageta gutroka en kanura wekera guku ndigithecagirwa ugo ato mundu ndethecwo mundu agithecwo no tumutohithirie mundu no mumutengeririe mwena iboko na nyahunya amwaikara haraihu athi mwikare haraihu rugabugwiririe buro kana uhitio nawe yo uhiti uguzetho na ukikarora let me tell you one thing irio icio turaria uhoro wacio ri nginya irio kindu giothe kina turaria uhoro wa gituikaga ati ni proteins in your body mwena wa enterere ikoragwo gi sawa na cama muno exit ri no kona ngo bare ikoragwo tondu hariri wari oro hariri protein ni coka ikaruta kindu gitagwo ammonia gas oguo ri ta imagine oguo rauga ri mundu gikuyu ari mugi akamenya uto ni ari nyama agicoka ongerera itumbi kana ongerere kiria ongerere iria oni aguturaga ona bomb oni aguturaga so the reason why in fact you are advised ona nyamu kira wore kanini o kanini tu karia mwiri waku kuhota guthia ni nigetha ri utige kwe wira mwira ndegwira atiri kwi mundu uriaga angikoma umukomere hau ndaini ugukeigua igetheo eni toni protein na gethe igikwamaga ni ukuigua githikiriria wega wa kuku tina ararumba githei githei nyama githei ikiruta wira uguo kweri maundu mangi maundu mekwenda kurorwo muno especially gwakinya ni mirire niguithitio ni riri mundu witagwo Gateo Rugundi mesalimika sana na ragio mubira ucio turaria uhoro waguo ri nakaririe muno mundu witagwo Kariuki wa Nyambura na muthuri twitaga ithe wa Kamau kana Njau manukire maria arakaru muno tumarenda Chelsea hote kana ethie nduro uthira na nduro irakire faino tari nduro no nginya mangira hotani no nginya mangira yule kana ekie ona ko penalty cio ni irekire no mangira hurire ringi mangira hurire penalty nginya no gukinyaga handu nginya mukambia gwita andu anyu moke mahure penalty ndu ino mangira gitire nginya coach aya okay Ugethitio ni wapa mesalimika sana wapa Lina Nwasaki Electricals alikuwa amekusalamia sana Dagitari kama wala net na ukugeithĩtie na nĩguonete wathaa wa mũnjirwo nake nĩ ukugeithĩtie ndacoka ndona mũndũ gwĩtwo Joseph Nyaga kuma Donax Surveys nĩguonete wa boy wahe arĩ harĩa Ruiru na nĩguonete mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte etagwo Washira Salvid arĩ harĩa Kiambu Road nĩguonete mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte iyo game ili break my heart sana na kama mutheka wa Marago wa Murigitani asante sana nĩguonete mũndũ gwĩtwo Michael Jagu kiwa Kivirigwi ndacoka ndona mũndũ gwĩtwo Kagotho wa Handege arĩ harĩa gatuko stage Githenji Saddam asante model Kayore Kona thank you ndacoka ndona mũndũ ũngĩ nake wa Kĩnjĩrĩtagwo Andrew Moisrael wa Gĩkabra MC Brebeneza Moina Shabeka asante sana wa Kĩnjĩra mũraceka gĩkũkeyua cousin Mero wa Mboi Kiuna wa Ũthĩrũ Gĩcagi hakuhĩ na PCA poleni sana andona Alex Dongo wa Thugundu Inaikuru Alex wa Irasho wa Kitengela Mzee Lining urakija gucererwo tigutira na nyukie no uragito no tumuigite kwa thank you Mustafa wa Garariga asante sana ndashoka dona mũndũ ũngĩ nake wa Kĩnjĩrĩtagwo Bena wa Saika kaganto muririkanirie uhoro wa maisha ma curfew ajira kwa jabe ya Isili
He was a victim. Tulikuwa tunaishi kama ng'ombe wamefungwa kamba. Bena mashari wa Muthurwa Market, asante sana Mwagu wa Wedani wa Githumu, thank you. Bogo Fashion kumade ya makuta no Captain wa America tikadana anda shoka dona mudu ginake ukujirite tago Joseph Nyaga kuma Donax Surveys wa Moidori nego kuonete daro wa Home Circle Lady ya Mwangi kama wacha pogo kuonete muno nuguonete wa shushu wa Bero haraga itube, thank you. Alex wa Irashu wa Rigitegera neguonete murogo kuma 100 timao na tuwas na Tyson Tour Safaris ona nego kuonete na dashoka dona mudu ginake ukujirite tago wainaina waki waka butchery na wadani kani waka vasha ona nego kuonete na neguonete mudu kujirite. Nilihamisha stoya hii, niko hapa nyumba njia ya pale Shell barabara ya kwanza waboi wa hii wadana nira hareigite hii yake heti no heagwo barathi heagwo ri heagwo nginya ng'ombe to barathi we nginya ng'ombe ni karuta iria muno Nagaithio na mundu gwitwo Boni wa Alexa kuria nyama kima Alexa Electricals na jesi haria ya nduthi haria umoja wa nukona-ini na jesi ingi ya nduthi mitambo-ini kuria mwena wa Kamukabi. Very good. Na marauga me mitambo-ini muno. Asante sana. Mundu gwitwo wa Mucembe kuria Thubukia na mundu gwitwo nyina wa Nyaga ona kerauge mitambo-ini hamwe na family yao yothe marauga mathikiriirie muno no wega me mitambo-ini makugeithia muno gaithia Mansaim hau asalimika sana. Neguonete mundu ginake witagwo Peter Kariza na Jack Kinyozi na Ngashwa Liza Score rodoma na Bimwa Supermarket gwirito iko tunde ni Sam Hong. Neguonete mundu ginake kujirite etagwo mwege wa NTK Sako na Mustafa wa Garariga. Hata nilikuwa nimekuona sana. Na ariria ukiri na arata ariria we urekenera ariria we uhurukite no wega gugitigirira ati ni wakenera ihinda riu na njirira twitaga smooth ni tondu wina Guinness smooth maundu maku me ukorwo me smooth. Guinness kana Guinness smooth ithondeketwo na ubaciri munene na yukaga wega hindi ria murakimenyua mutari na ihenya tondu ithondeketwo ni ya gutuma maundu mothe mathie me smooth. Na ihinda riri wona wagura Guinness smooth ithano ne mora sinashiririo na thogora mwega muno wa offer kana thogora discounted wona wagura Guinness smooth ithano wina mweke wa kwihotanira t-shirt ririkana ati njohi rikenderio mundu takinyite miaka 18 kunywa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri na njohi muno igiuke baada ya kazi. I'm telling you safi K24 Plaza app ugigathika thiini wa thimu yaku maundu maku maguikarire wega app ukugathika thiini wa thimu yaku awe uhote gukenaga gucanjamuka na kuigua wega wi haria uri aneamu wina K24 Plaza app no ukota kwirorera thenema itiganite ka videos wirorere telenovelas no ukota kwirorera ona nyimbo na comedy agatagate ka maundu mangi maingi mega maria magathikitwo thiini wa K24 Plaza app. Agikona urageretie gwethana na app ingi cia nyimbo na movie na andu ugacihuria thimu-ini yaku citharie ciothe nigetha ukorwo na space ya app imwe tu niyo K24 Plus app. Kome download urathi haria ha Play Store ya thimu yaku o download K24 Plus kana uthi App Store ya thimu yaku o download K24 Plus app wambie kugacirithia wiroreri waku. Kameme Classifieds. Ni ukoretwo githinika ni unyihu wa mai ugatuma kugie na thina wa utheru kana hihi we biashara-ini ya kwendia cia mai na ni urenda uteithio wa besha. KWFT ni maraheana besha cia kugura matangi, kugura water purifiers, gwaka kana guthondeka cioro na bafu, kwa dadura biashara yaku, kwenja kana gwaka marima ma mai. Uhoro makiria wikinye ruhonge-ini rwa KWFT rureru hakuhi nawe kana wandike SMS kuri 22604 kana uhore thimu tukira 0703 067 700 kana 0730 167 700. Kameme Classifieds. Ugenda kwambatira wonjoria-ini wegiritanie na Kameme kayo ka muingi. Thimu citu ni 020 312 110
kana 0707 670977. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. We wakini njĩra hitho nĩkĩ ng'ombe ciaku citagũthĩnagia ona hanini? Nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũtarĩ ũcamba? Niĩ ndĩ wa champion. Aya ate champion? Ĩni champion nĩ maguta ma gũkama ng'ombe marĩa mathondeketwo wega na ũmenyereri na nĩ mororo harĩ mũkamo wa ng'ombe na moko maku, na marĩ na ndawa cia kũgirĩrĩria na kũhonia ironda na kũimba, na nĩ mororohagia ngothi cia mahiũ maku. Na to ũguo tu, ina dichlorophene ĩrĩa ĩninaga bacteria iria irehaga mĩrimũ ta mastitis na ndũthũkagia ngothi cia ng'ombe ciaku, kwoguo njaũ ciongaga citarĩ na wasiwasi. Agĩrĩria ũrĩmi waku wa iria na maguta ma gũkama ma Champion Milking Salve. Nĩmo maguta mega harĩ mahiũ maku. Champion Milking Salve yonekaga duka-inĩ ciothe. Bidhaa bora kutoka Unga Farm Care. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Riganĩrwo nĩ kũruga irio kahora kana irio igathũkĩra nyũmba. Ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ, Halo nĩ gũkorwo ĩgĩgũteithia ku upgrade kana gũcenjia riri wa riko rĩaku na friji njerũ nywa na gas cooker ya bana 4. Eni fridge na riko rĩa gas rĩa Waga na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waigwĩka. Ingĩra thoko-inĩ o rĩu tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 77892 account number wĩkĩre kiugo jikoni ũrũmanĩrĩrie na bid yaku ya thĩ na ya mwanya. Bid o rĩu ũcenjerio riri wa riko rĩaku ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ. Oh yes, nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio kuma gũkũ Petans Kenya. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũkoretwo tũnyitanĩire mwaka wa 2021 kũgacĩrithia ũhũthĩri mwega wa barabara. Na nĩkĩo tũkũreheire Angukia Smart Driving License Campaign kũrĩa ũraheo 30% discount ĩrĩa ĩrakũhe mweke wa kũbundithio nĩ instructors jorua ũgatuĩka a competent driver na ũkegwatĩra smart card driving license. Na wongererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care hatarĩ marĩhi. Tũcerere honge-inĩ citũ ta Kasarani kũng'ethera Equity, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Gĩkomba na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS itarĩ marĩhi, thimũ nĩ 0721328383 kana 0705050504. Na hĩndĩ ĩrĩa wakĩrĩkia maũndũ maku ma o mũthenya, hĩndĩ ũkwenda gũkorwo ũhurũkĩte wega gwethana na kĩnyuo kĩroka gĩ smooth na ngine smooth yenda kũnyuo hamwe na arata ũgĩetha o gũikara maũndũ maku me sawa
atigirira nwethana na kinyuo gikia kuma kwa East Africa Breweries monywanire na arata a Guinness Smooth na ona wagura njohi thano cia Guinness Smooth ni eretwo bucket wina mweke wa kwihotanira t-shirt thaka muno ririkana ati njohi ndikenderio mundu takinyete miaka 18 na kunywa njohi gukiria githimi ni ogwati hari ugima waku wa mwiri kuma hianyu kinagofu mahianyu nyahururu oginya kwa wahianyu kanyanyaine kagema mitambo no kameme kayo ka mwigi kayo ka murimi kuma gwa kameme kayo ka mwingi oi mwega murimi muthia wa kiumia kihituku murimi oikaine ta Osavinya kuma Kiengwashi county ya Kirinyaga niwe matuthomithagia ciĩgiĩ urimi wa thamaki cio thaka nicio ciĩtagwo ornamental fish. Njĩtagwo John Wahianyu nake Osavinya atuheaga ciĩgiĩ indo iria tũrabatara gũkorwo nacio nigetha twambĩrĩrie urimi muthemba ũyũ. Kĩrĩa mũndũ abataraga nĩ ũkũbatara polythene na nĩ oraina na mai ucio nĩ mũnyore na ũigĩte kũrĩa thĩ nĩguo ũcio njarĩte kũu thĩ no ũcoke ũkorwo rĩu na seed rĩu tũthamaki tũrĩa ũkũgũra twa kwambĩrĩria natuo haha hoka nĩ ha gũthondeka podi rĩ no nginya mũndũ akorwo na mũgũnda mugunda to nginya ukorwo na mugunda munene tondu ni turathondeka kiriu ugathondeka gapondi kanini na mbao ona tugathondeka nginya greenhouse ini no gakorwo ni urahota kuona kindu giaku gya gucenjania muturire-ini mithemba ya thamaki wenda mingi muno ndina mingi ukiringithania mukurire wacio ni undu umwe mukurire wacio ti undu umwe tondu he thamaki gikinya machua ithiaga mieri 8 kana 9 ugikorwo taramihũnia wega ni guthie mwaka no riu ici ingi ni iciaranga tondu gakinya mieri 4 ni gakinyuga thoko na tuthamaki tutu twakwa nyambe ngwire vaida ria koragwo ho gathamaki gakendagio na inch na kutu twendagio na pieces gakendagio na inch kuma inji imwe wako ni muthemba wa golden twendagio na 50 per inch inji igire ni 100 koi cup twendagia na inji imwe igana rimwe inji igire ni 200 ici ingi cia pieces na black more yo inji igire ni 200 wakorwo ni ta ici ndireta catfish ya aragaigita iyo nayo kendagio na ga pieces na ga piece kamwe kaurire hotete guciarithania gathamaki kamwe twendagia 500 waja thamaki imwe 500 ti yakorea ni kana kanini muno kauna gatikirite inches ni inji imwe na ni 500 na kauma goro guo niki kauma goro guo nako tondu gathamaki kau wako ni aria maigaga icicio ni kamateithagia guthambia gicicio kiu tondu kariaga rukungu gicicio ni wira wako ni kuhura gicicio na mwena wa thiini we uri huraga mwena wa nanja kuna hai icio thene ri kugiuga niyo wendete muno kana niyo thamaki ria njega muno thiini wa mugundo uyu waku thamaki ria nyendete muno ni black moo tondu black moo ni endekanaga muno tondu ici ciuma thi cia nanja na uhotete guciarithania ugakorwo na thamaki ciaku ni ukuhota kuona mbeca njega no iyo ingi imicokereire ni koi cup tondu iyo ni nenehaga igathi nginya inji 17 na riu ukiendia inji imwe na igana ni ukuona inji 17 ni 700 ungihota kurithia no ni undu wa kuhikika na muturire uria uratuikara ni ukoraga no wake ndigeka inji 3 inji 4 inji 5 nginya ugakora area nene itikinyanira tondu nawe mabatara ma mbeca uramabatara muthenya reke tuingire thini wa mugundo uyu waku kuma kiroko nginya hwaini we tare udagike no urutaga wira mathaa maigana wira uria turutaga thamaki ni ti wira muritu ni wira muhuthu tondu wakorwo riu wenja pondi wekira thamaki wira uria mundu akorwo naguo ni muhuthu tondu no gwikira tuirio na tuirio kuringana na pondi ira wenjete na riu no wikire thaa 4 urikiro thaa 10 ugu ni ukuhota guthie suguri ingi no uri ko thaa 10 no he thamaki ciaku irio muthenya wa rucio ri reke tukamenya tiga wira wa kuhe thamaki ici citu irio ri ni wira uriku ungi irabatara kurutirwo. Njitagwo John Wahianyu urorima gukumia kuma gwa kameme kayo ka muingi ni kayo ka murimi.
Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete uri o hari uri. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie magana merĩ na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme ka mũingĩ. Hanania na bashaka ithatũ cia munyaka thondeka thata ciũkĩte wĩhotanĩre ngiri magana matatũ na guaranteed chapa bonus ya ciringi ngiri 10. Ningĩ ũkaheo mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa Tatua Bonanza Show harĩa ũngĩhotanĩra nginyagia ciringi ngiri magana matano, nduthi, incubator, brick machine na ingĩ nyingĩ. Ingĩra kwa M-Pesa paybill number 150 account name namba ciaku ithatũ cia munyaka ũrũmanĩrĩire na kiugo kameme amount ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 10 nginya ciringi ngiri 1 wĩhotanĩre pa teke Mũndũ ũtanyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri, thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Mahanja magabira rĩu nĩ hĩndĩ megũtata itata rĩa ũkĩ. Na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa The Live kĩmera gĩkĩ. The Big 3, EPL, La Liga na Serie A. Ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivombi chati fuka. Safaricom rĩu nĩ marakũhe data bonus nĩgetha ũheo 100% data bonus ũrabatara gũkinyia target yaku ya o mũthenya. Kũmenya maingĩ ikaroha mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Bei imeshuka. Go TV Lite rĩu nĩ ĩgũithĩtio kuma ciringi 235 o nginya ciringi 199 o mweri. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Go TV Lite nĩ o mũthenya mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Arauka muthenya mwega na tunukiwa ofa o muthenya. Wigire ofa ciothe handu hamwe. Ta ofa ya kuhura thimu unlimited ithaa igima na ciringi 22 uhure thimu kuri network ciothe. Ririkana wenda mahinda ma kwaria hihinya *444# uheo tunukiwa ya unlimited calls warie ithaa igima na ciringi 22. Safaricom for you. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. Once again tuko hapa Angel Center for Abandoned Kids. Tumekuja hapa Gatora tukiwa na mwariko wa kuitwa na watu wa Roto. Tuko hapa Kaptara, tunataka kusema asante sana Lotto Foundation kwa mambo mazuri ambayo wameweza kutufanyia leo. To the Lotto Foundation, thank you so much for remembering us. Guys, we lack word. Mimi ya leo kwanza ni kushukuru Lotto Foundation wakiwa pamoja na Toto Care kwa sababu ya kuangalia mama wetu. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelea na watu wengine kama sisi wajane. Together we are changing lives. Kameme kayuka mũingĩ. Oh yes, na Absa nĩo maharĩrĩirie Magical Kenya Open Golf Tournament ĩrĩa ĩgathakwo kwambĩrĩria tarĩki 3 o nginyagia tarĩki 6 mweri-inĩ ũtũrorete nĩ kũrĩa Muthaiga Golf Club. Na golf tournament ĩkagemio nĩ athaki a golf kuma Kenya o hamwe na nja ya Kenya, othe makĩrũĩrĩra gũtuĩka 2022 champion. Na ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ tondũ golf tournament ĩno ĩkonanio live kũgerera K24 TV na ningĩ no wĩrorere kũhĩtũkĩra K24 Plus. Download K24 Plus ũmũthĩ wĩrorere Magical Kenya Open Golf Tournament ũrĩ harĩa ũrĩ na marĩhi Mansaim. No ũgũre tigiti kũhĩtũkĩra tikiti.co.ke tikiti.co.ke wĩingĩre hau nĩgetha ũhote kũgũra tigiti waku mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũngĩgũra season yothe kuma rĩrĩa tournament ĩno ĩkambia nĩ ciringi 5,000. Muthenya wa Thursday nĩ ciringi 1,000. Muthenya wa Friday, Saturday na Sunday nĩ ciringi 2,000 o muthenya. Na mwana wa mĩaka 12 gũcoka na thĩ makaingĩra free. Ũguo ũkwenda kũgũra tigiti waku nĩgetha ũkahota kũingĩra thĩinĩ wa tournament ĩno ya Magical Kenya Open Golf Tournament ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Muthaiga Golf Club. Ingĩra harĩa tikiti.co.ke.
Kandio tindania na Zakia Ngovu. Ikara hau na mubiro cio nduri animi muthako cio nduri inegene. Nduri inegene. Na utuika niguo muthako ri very expensive thiini wa thi. Ucio nduthakagwo ni ri. Ni Tom Dick and Harry. Ucio ndungima na kwa jisubukia. Ana ugetia ndirathaka ngovu. Mekojo enyo taiko takugura. Ana tigo guo jigwa kamufira kau ari ngari. Ndatengeranagia nako. Acha. Ni kuri mundu wa kumwira ona gathie na haria. Na karogotagwo gagathambio gatithakaga ringi. Acha. Wona aigirira aringa gathi kuria gathi. Kau koyagwo. Kwanza turatuma na kuu. Ata mufira uyu mureroragira wa Chelsea. Yes. Ate mufira waringwo na kujoga cokio. Gaticokagio. Acha. Tondu ne aguthari nikagiaga ka dent. Ugo ruko gatingithaka ringi. Tone gekwa kugaragara. Itagicoka ukinjiria atiriri muthuri. Mubiro cio. Mubiro cio kamwe kauma mbeca cigana? Kamwe karenda kindu 6,000. Kamwe 6,000. Au komu uguo. Ugatire mundu acumbukia ngigura oro uguo tumite na kuu kwanyu. Wetha gucumbukia? Nyonjoro. Kana cumbukia wa nyororo. Wa nyororo. It's impossible, I'm telling you. Hey, tũure. Impossible. Ode thakagwo uguo. Nge mwende ndaga itheru. Ano akiona migunda iria ikora maguthakagirwo ni migunda minene biu. I'm telling you. Ni. Ana ire hagirwo rate. Na iko gatata una muthaga. Muthomi mugi aikagia ritho kavere na nikio Petans Kenya nituhimbiirie latest technology hari uvundithania wa utereva. Wiyandikithie Petans wigwatire skills cia utereva cia gikiro kia iguru uhote gutwarithia ngari na uigiririki na wigwatire smart card driving license. Na riu no wiyandikithie Petans kugerera thimu yaku hinya *483*4# urumirire makinya maya. Ikinya ria mbere cagura kothi, ikinya ria keri andika ritwa riaku na ID number, ikinya ria gatatu cagura ruhonge rwa Petans yakuwe nawe kaunti-ini yaku, ikinya ria kana cagura njira ya marihi ya M-Pesa kana utucerere Ngong'u kurigania na Cooperative Bank, Kiserian, Eastern Bypass kurigania na Kamakis, Kawangware, Dagoreti, Uthaya kung'ethera Stage, Ruai, Kayole, Tasia, Buruburu, Kikuyu, Wangige na kungi kuingi. Thimu ni 0721328383 kana 0705050504. Githomo kirathie ona mbere gigicenjagia ota maundu mangi mothe. Wina Mwalimu Plus Learning Management System, githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria. Mwalimu Plus ni utungata na system ya githomo ya bururi na irahotithia arutani hamwe na aciari kumenya uria mwana aragacira kimathomo. Mwalimu Plus ni kuheaga ripoti ya murutwo, indo cia guthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru uria kwiyandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na software, oguo matigotinda makigura indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Uniters nä ĩrarũmbũiya andũ arĩa me biacara-inĩ na nĩo twĩtaga tenderpreneurs. Wona waheo tenda ya gũsupply material cia mĩako, macomputers, mboco, mbembe, mboga, gwaka mĩako ta mathukuru, mathibitarĩ, nĩ thirikari kana kambuni cia andũ kĩũmbe na ndũrĩ na mbeca njiganu, ũrabatara gũteng'era na iyo kwa Uniters ũteithio na motungata ta LPO finance, invoice discounting, opinion letters, bid boards, performance boards na mangĩ maingĩ ta macio. Ti wega kwenderia brokers wĩra. Thiĩ kwa Uniters magũthondekere maũndũ. Uniters, you and me. Umuthi turathoma alphabet na kanyabu turabia nawe nigetha nyone kana unyitaga maundu. K for kukurukakara. Ni wageria no utige itheru. M for Muthokijo paint. Uyo nayo ni ndu. Cheni ndo moe. Muthokijo paint moe kaine Kenya ngima hari gutukania marangi mithemba yothe. Baba itu ni mnoma hakagira andu Muthokijo paint. Sawa ni ndetikira. M for Muthokijo paint. Muthokijo paint ni specialist agotukania marangi makiria ma 10,000. Oho ni mendagia waterproofing iria igiragia maĩ guthukia mwako waku. Macerere umuthi honge-inĩ ciao ta Kasarani, Utawala, Kamakis, Ngong, Rongai, Kiambu na kũngĩ kũingĩ. Muthokijo Paints, building with you since 1995. Dongo. Riu wendi gutinda ugithumbura na githweri wi mwega. Nkoya biũ. Riu wina indo ici. Nĩ ũroka rĩngĩ gũkũ? Nĩ njũkĩte. Waiyĩrĩte kĩ? Ndagĩrĩte fridge, TV. Na rĩu tondũ wĩna fridge ĩngĩ ũgũcoka ũtware kwĩno? Nĩ ngũmenya mũndũ ũrĩa ngũhe. Nĩ wagĩire andũ? Me njĩra. Gũka mokĩte. Makinyĩte ha gĩthũrai. Tondũ raiga me njĩra. Alright, ndenda bid. Onawe no wĩgĩre fridge na gas cooker ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tuma ciringi 20 kũrĩ paybill 777-892 account
wandike kiugo jikoni urumanĩrĩrie na bidi yaku ya thĩna ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre fridge na kuka na thogora waku ũmũthĩ. Ndikandura igwa kwena mabũrũri mararũa. Nĩ njiguĩte kwĩna bũrũri ũretwo Russia ũrahũra Ukraine. Russia nĩwe ĩrahũra Ukraine. Kana kũrũa irarũa. Hau hatirĩ ũhoro wa kũrũa. Niĩ ndĩreciria nĩ Russia ĩrahũra Ukraine, ngwĩciria Ukraine ndĩre behave. Gũkũ Unamenya marũa na nyamũ ciĩtagwo tankers. Na gũikia nyamũ ciĩtagwo scad. Ni na warships. Ũkarora waciugua icio. Meri. Ni meri ĩraikia missile iria-inĩ. Ona ndakĩigua kwĩna andũ maikia bomu ĩretwo scad nyũmba, acoka agathiĩ amĩonetie gacĩra arĩ o kũu ta ũrĩa ũtũmagĩra Google Map ũgĩthiĩ Gĩthũrai. Ũkamĩonia nakĩ? Hau ũgathiĩ harĩa ũrenda ĩribũre rĩ, rĩu wĩikarĩte o nyũmba ũkamĩribũra na kabatoni nĩkĩ na hau nja, ũgacoka ũkamĩdirect na kanyamũ kau ũkorota na kasa, ũgathiĩ ũrotete na kĩrĩa na kamouse. No rĩu nĩyo aratoka mouse nĩko karatongoria, ũkoenda rĩu bomu handũ ũga click enter. Ĩyo nĩ ndehero inya. Ĩyo nĩ njaga mũno, nĩ ndehero inya. Ĩyo nĩ ndehero bo. Reke tũikare na ici citũ. Reke ngwĩre gĩthagathago kĩrĩa gĩgũkorwo kuo. Nĩ maũndũ ta maya nĩ mũiguaga marehaga nginya ũkaiguaga kwĩna mbara ya kana nĩ ya gatatũ. Nĩ third world war. Nĩ third world. No ĩgĩe no igwe yaumĩra hau tondũ rĩu manya rĩu Kenya rĩ ĩngĩthiĩ gũ support rĩ gũteithia Ukraine rĩ, Kenya tũtingĩthiĩ ithuĩ. Aca na ndakĩigua ũndũ ta ũcio atĩ Kenya no ithiĩ ga support Ukraine. Kenya ndĩngĩthiĩ gũ support Ukraine. Tũtingĩtũma jeci. Jeci no tũmĩtũmire karore kĩrĩa ngĩrogota kũu. Indo ici irathũkangio. Rĩu nĩ irathũkangio kũu. Tũmire jeci ithiĩ rore atĩrĩrĩ kĩmaru kĩu kĩrahĩa rĩ nĩkĩo ndĩruta hau. Biacara script ĩragĩthirire. Atĩrĩrĩ kĩmaru koria kama abanda nĩkĩ tũngĩkua ĩna steering ũyũ ĩna kĩbaya cothia kuga injini ĩyo no twendie gwĩre Ona mangĩ ũngĩtuĩka nĩ wenyitithania namo rĩ ũkũrehe igũrũ mũno. No no wega tũkĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ Russia kũratuĩka nĩwe ĩna mahĩtia. Gacoka gathiĩ nĩ ũcokothe mũndũ ũcoke ũmũhũre. Yambire gĩthiũrũrũkĩria njigua Russia rĩ nĩ yendaga Ukraine. Ndũĩte nĩ marĩ betagwo the Soviet Union. Manyitanĩte magicoka makĩahũkana. Rĩu nĩ Russia Putin nĩaiguaga ndaiganĩrire. Rĩu enda kũgĩra Ukraine kĩa hinya na kũmĩhũra. Tondũ nĩambire akĩgĩra kabũrũri gacigĩrĩra getagwo Crimea. Kau nĩagĩrire. Rĩu hena tũcikĩrĩra tũngĩndĩraigua hau anga arenda kwamba kuoya. No ndĩronire mũjeci ũcio mũthigari ũcio akĩrĩa president wa kũu araigire cati thĩ arekĩra vest na aracoka araharũkia kĩrĩa wa Ukraine. Eni na arakuja cati na aroya bathuka ĩtagwo bazuka. Eni bathuka na arekĩra kofia kĩrĩa kĩhana gĩa twametaga mawengweng nĩ kofia kĩhana kĩbakũri. Eni arauga kama mbaya aiga kũhũra Putin nginya Putin amenye atĩ ti Putin. Ngũririkanie ũhoro wa Guinness Smooth, njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, njohi ya kuma kwa East Africa Breweries, njohi ya gũkũnyotora na yũkaga wega hĩndĩ ĩrĩa mũkĩnyuanĩire na arata mwĩ hamwe mũgĩteretangaga mũkĩarangagia, hĩndĩ ĩyo nĩguo njohi ĩno yũkaga wega. No nĩtũkiugaga nĩ warĩkia kũhũrana na mawĩra maku ma o mũthenya, hĩndĩ ĩyo noguo ũngĩikara thĩ wĩna arata mwaragie, hĩndĩ ĩyo ũrakĩenda mahinda smooth, ũtarakĩenda tũkũtũkũ yo nyingĩ, ũkwenda maũndũ mathiĩ kahora kahora mategũteng'era, tigĩrĩra wĩna njohi ya Guinness Smooth metha-inĩ ya kuma kwa East Africa
Tusker Breweries. Na ihinda rĩrĩ wona wagũra Guinness Smooth Bucket ĩno cikorwo cirĩ ithano nĩ ũraheo t-shirt thaka mũno ririkana njohi ndĩkenderio mũndũ takinyĩte mĩaka 18 na kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Asante sana. Kuna la ziada? Hakuna la ziada. Thank you. Ndakena gũtindania nawe. Ndacokia ngatho cia mwanya. Ekethi ngĩmenyagĩrĩra tũmaĩ twakwa. Ndiũmenyagĩrĩra maĩ maku ma matũ. Ũkanakĩra mũndũ ningĩ nĩ gũkĩroka. Uguage atirĩrĩ. Athiĩ tarori. Tete Zentaboro. Wazamania nake banana. Ndiyo Zentaboro Zentaboro. Thank you na ngwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega. Asante sana. Thank you muthikiriria no ndogo twatwarana kumedo tobane na nginya twatira tabarĩra muka mthenya wa umuthige wa mone kurathimenya gwikega na kwetha wa ngoro mwiri ro na meciria enda tucemania mthenya wa rucio njitagwo Simon na njitagwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo nĩ thaa 2 na hĩtũkia ndagĩka 1 mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ.